Karibu sana na njokerie aikaria kuria Karatina ngatho aria twari na muthenya wa Friday twari kuria Karatina emwe kwa emwe kaitha wa Blessed Nations the center assembly yes. Wa Pastor Ben. Thank you inyuothe mweyumiririe andu anduthi kayaro murathima ne kweyumiria andu a biashara yothe ya kuria Karatina kayaro murathima na mwike maundu mega ona Nyeri ona mundu wothe wa kuria wothe oimite ona maimite Nairobi ahujia ona arata akora makinyirie kuria Karatina kayaro murathima na kwenda Kameme TV utheri wa ruriri nitwoka na twoka twina mayo manene tondu muthi naguo ni muthenya munene muno thiini wa tabarino ya kesha ya muthenya wa muthi ndina ageni aingi muno horero hau ningukwira ageni ni ariku ndinao ni tondu aria mekuria social media ni maramenya muthi ageni atwi nao nawe wi hau uguo taingirite kuria social media wiraturira wi TV ni yaku ningukorwo kimenyithia ageni aria twi nao muthenya wa muthi no mbere ya maundu mothe ngwira ndanengererio mbeca nyingi muno nderwo Martin wa Janet twi mweri wetatu mweri ithatu na ni njui ni hende andu aingi marariha biro kwina andu marariha manyumba ona kwina andu marariha matai marikia kuriha thukuru na kwi mundu ururia mwathani gatangiringa kiama ekio undu adirikane ahutie ngoro maundu magirire muhuko wagire na ni goka na 300 thiini wa tabarini no goka na 300 ithaa ria mbere ithaa ria keri goka na 300 ithaa ria gatatu goka na 300 ni undu muhuthu muno nigetha ngunegererie mbeca ici uguthini wa baby number undumire baby number eno ya 50 70 90 uguthini wa baby number ino udumire shiringi 99 baby number ni 50 70 90 account wandike K utume maita maigi oho ndina bonus ya andu 20 ithaa riri na andu ithaa riu ringi andu 20 na ithaa riu ringi andu 20 uguo ni kuga o mundu utekuria 300 no agie munyaka wa 20 no arie munyaka wa shiringi 20 katageria munyaka uyu na ni Martin wa Janet ngoroge kuingiria mbeca icio uguo ni kuga ithaa riri ria mbere ndina 300 na ndina andu 20 o mundu 20 ithaa riu ria keri na riu rina 300 na 20 o mundu 20 andu 20 na ithaa ria kurikiriria oro uguo no kugeria munyaka baby number ni 50 70 90 account ni K ucoke tukirie message yo na kama director na producer na cameraman othe guku ndirona no message megukora makiamukira mamukire message na nijikirio muhotani uri itoye ni uriku tokono wikarite hau tageria munyaka ucio na ugukorwo uri umwe ukwamukira mbeca icio ni tondu ngwiraga nie ndire na ndiwe no tokono we Nyahururu we Naikuru we Eldoret we kuria Murang'a ona we Thika ona we Kiambu no amukire mbeca icio ona we kuria diaspora kuria America aria maraturora thiini wa social media aria maraturora YouTube ya Kameme TV aria kuria othe uraturorera no urie mbeca icio na ni ngakwira njitagwo Martin wa Janet na tuoka twambararie Ngai tumukumie tumunengerere na tumureniangereire karibu sana Apostle Job. Oh yes, wiki yaku ihana atia? Wiki yakwa ni njega muno nie na Messiah ni tutwaranite wega amen kuria Kirinyaga no thumbi na ruhuho Ngai witu ni mwega na ndaigua andu a Kirinyaga murabatara mahoya maingi muno kwenya muno athuri tondu ndaigua giko kiria mwikite ni giko kinene muno mutingikiora mutumia mucoka mumwikiru nguo riri ucio ni roho moru muno wa thuri megubatara mahoya rwa kuria Kirinyaga itura itekugwetanire ndaigua ni na hau hanyu rugongo uguo twambatie mahoya ucio ni umwe gatagataine kangi aingi ega niguo kuri ona angi ega riu ucio ni uri aria matagaga no turakimuingatire ni tukumuingata ni mukumuhura ni tukumwika kaundu karia kagiriire yes tondu tutikire itheru na kuwa ikinya ni otherwise Ngai arorathima andu othe eroreri aitu na ni ndatumwo ngeithi na shukrani ni murete gukarangwa Muraya twatire kuria Nairobi hospital ora haria nigetha ucokie ngatho twatire kuria Nairobi hospital na ni twaruta jambe yo yachira tucokerie aria othe makoretwo makimuwish quick recovery tumacokerie ngatho niguo na riu tumamenyithia ati jambe yo mucie na ndiro ni andu ingi muno roka guku na we ngugeithie ndageithe kabio muretwo Mugunyi Joeli Irogwa Mombatha Baurina andu ingi fiu na Pius pianist majira ndakinya kugeithania muno Ngai ro marathima na meke maundu mega na ri othe makoretwo makirugamirira my brother ucio na ri makoretwo makimuhoera tukoretwo tukimuhera birabi ni tondu mwendete muno naguo roho ucio
mũru wa ndwari wa kũmumbia magũrũ wa kwĩrwo angĩ na mũrimũ ũyũ andũ a Ngai nĩ tũkorwo tũkiuga atĩ tũtirĩ kũrara mĩrimũ ihana ũguo ithuĩ tũrĩ a gũkũngũya tũrĩ a kũgoca na karangu wĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haya mũndũ gũtũtũ wa bethi ona yo hana atĩa ndĩ na thayũ ĩni na ngagoca Ngai nĩguo tondũ mũgĩko rĩ ĩrĩa igĩtwo mbere yakwa rĩ Ngai nĩ amĩonangĩte mĩgĩko nĩguo kwĩ mũndũ wĩkagĩrĩrwo mĩgĩko rĩu Ngai arokire arainanga na ndanaiga hau arate koguo thũ cingĩcoka ho citingĩkorwo nakĩ tondũ mĩgĩko yothe nĩ mĩonange na ndĩna thayũ mũno na ngendo nĩ Ngai na ngagĩa na riri mwega ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ gũtũhe ihinda rĩu ningĩ tũgomane twambararie rĩtwa rĩake na njoke ndĩkĩmaririkanie atĩ ndukũ nĩ ithirire nĩ ciathira tondũ tigarĩte ndukũ 18 nĩgetha tũthiĩ mweri 25 mũthenya ũrĩa ndĩna igongona rĩakwa rĩa kwamũrwo nĩgetha nduĩke mũtungatĩri na njokie ngatho mũno tondũ arĩa maranyitĩrĩra na njuge atĩ ũngĩenda gũkĩnũmĩrĩra na thutha ũyũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 770 851 0720 770 851 na njoke ngeithie mũtungatĩri wa PC ũgwĩtwo Mbogo kũrĩa gũgwĩtwo ikambainĩ mũtungatĩri mũrata wakwa mũno na mso anjĩrire nĩ mwekire wĩra mwega kũrĩa Karatina akiuga tũgeithanie mũno. Thank you on behalf ya timu ĩno ĩngĩ haha thutha ya kũhũra hena mũhũri wa ndarama etagwo Sami wa ndarama hena mũhũri wa rithimu etagwo Sam Key na hena mũhũri wa bass tũmwĩtaga bro wa bass na twĩna baba yao wa harĩa wa keyboard wa gwĩkĩra maua na wa gũtũtongoria rwĩmbo rwakwa rwĩna mũrĩo tũmwĩtaga Mwangi wa keyboard na tũgakorwo na timu yothe ya cameraman na my director na producer meharĩrĩirie mũno nĩgetha tabarĩra ĩno nginya ciĩ hande harĩa thaa mũgwanja tabarĩra ĩkorwo ĩ njega reke twĩre Mwathani wega Mwathani twagũtĩa twakwambararia tondũ wa wiki ng'ima nĩ twĩ nĩ andũ aingĩ mekurete kuona mũthenya ũyũ no ithuĩ tikĩ na kĩtũkũhete nĩ tha ciaku ũrogoco na ũrokumio rĩu tũgĩthiĩ gũkwambararia Ngai mwene hinya wothe ũraikũrũka thĩinĩ wa studio ĩno ũreke hinya waku no tugi waku wonekane agenire matũcoereire akuma kũrĩa Thĩka Magogoni kanitha wa AIPCA Mwathani mokĩte gũtungata rĩtwa rĩaku twĩna mũhunjia twĩna ona chairman wao ona timu ya kanitha ũcio wa Magogoni AIPCA mokĩte nĩgetha tũtungate Jehova wega waku ũroikara thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtũtongorie nginya tũrĩrĩkia na kamwĩrorera twĩrorera harĩa rwĩmbo tũkũina rũromũhonia mĩario tũkwaria haha ĩrotuĩka ya kũhonia bũrũri witũ ĩrotuĩka ya kũhonia mũndũ wothe wĩ harĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova tũhana twĩtĩkie nĩ gũtũtongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũ gũtũhana twĩtĩkia amen. Thank you rĩu ambĩrĩria kwĩra arata aku tabarĩra nĩ yahũrwo safi na hatirĩ ũndũ ũngĩ ũmũthĩ tũgũkorwo na ageni a kanitha wa AIPCA tũmĩtaga independent kabisa kanitha ũrĩa kuma rĩrĩa wambĩrĩirio nĩ mĩaka igana rĩmwe mĩaka igana rĩu rĩmwe na ngora kanitha ona kũrinwo nĩ ũndũ ũmwe ndũcecaga nĩkindete nĩra maigaga wereta bunja ugone na nĩguo kanitha ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio mĩtharaba ĩtatũ na nĩguo kanitha ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio mĩtharaba ĩtatũ thĩ ng'ima rĩu ũmũthĩ tũkagoca Ngai tondũ ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno twĩna andũ a Ngai arĩa matũcereire kanitha wa kuma kũrĩa Magogoni kũrĩa gwĩtagwo Makongeni Radresi ngamenya kanitha ciothe cia independent handũ hothe haruma kana handũ hothe ciaruma meoni kabisa makibishop mothe ona kibishop mũrata wakwa etagwo Njoroge eoni mũno nĩgetha rore ciana ciake igĩbarĩca nĩguo na ngaririkana mweri 11 nĩguo tũgakorwo tũkĩraunchi ibuku rĩa mĩaka igana rĩmwe kũrĩa Thĩka Cathedral taikara hau nĩ megũka haha nĩ tondũ ngwĩraga niĩ haha tũhunjagia Ngai twambaragia Ngai nĩ mũkũrino na ti mũkũrino othe kamarehe haha rĩu ndakwĩra 300 ciĩ haha nĩ gũteng'era gwĩ baby number ũndũmĩre ciringi na itana nĩguo baby number ya 507090 account ni K ũtũme maita maingĩ nina ni Martin wa Janet ndagĩka ici 2 kana 3 tũkĩina nyĩmbo 2 kana 3 nĩgetha tũingĩrie mũhunjia witũ wa mbere tondũ mũthĩ independent nĩguo wĩ haha na ndona nĩ tũingĩrĩrio deacon ũrĩa gũtwambĩrĩria ũrĩa ũkũhingũra ũhoro ũyũ rĩu no gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo agatirika mũratawe no Ngai witũ ndariganagĩrwo ũngĩgeka mũndũ wega ariganĩrwo
we nwe wariganirwo no Ngai ndanariganirwo mundu ni wa kuriganirwo no Ngai witu ndari ariganirwo ni wega waneka mundu wa thi tuthie mundu ni wa kuriganirwo agatirika muranga we no Ngai ndariganirwo na gutirikona mundu ni wa kuriganirwo agatirika muranga we no Ngai ndariganirwo na gutirikona Tone wa kuriganirwo agatirika muranga we no Ngai ndariganagirwo na gutirikona mundu wa kuriganirwo agatirika muranga we no Ngai ndariganagirwo na gutirikona
gutirikonani Munone wa kuriganirwo atirika murata eno kaina riganagirwo na gutirikonani Yeah.
imwe Yenya mandari Yodia kimeraga Akimera Dwagare na Musa Ibaba Dibere Dibekari Ilekuwa maro Magere Musa
Kameme TV muthigi wa ruriri uguo niguo tukaina kuria watalam. Yes. O haha hetagwo Ruiru kwa Reverend Dan wa Mariam Mukurino witu. Riu mweri 17 mweri uyu kururira diary yaku. Aria marari kuria Karatina ni mararathimiro kurathimo na by the way reke ngwire ihoria twahoire Karatina wiki no mbura ire yurite ku nyiri guothe kaiwitu ni thank you ndo akuga mahoya maitu ndamerire keshe no ti ya kawaida na Ngai ni ekuria mbura ni ukuririko no horo cio mundu gwitwa apostle na hatiro ndu munene hatire kwihomera na gutire kwihomera ogwita Ngai tu kumwira mwathani igwa mahoya maitu tukiuma kuo ri ino mbura na ni njuna kuria gutoirite ni gukura kuria mbura itoirite ni matwite Ngai witu ni eguka ajabu akiga mutwite twite tware Nyeri na reke ngwire Nyeri ni mararuta wira wa kesha ina ngona Ben mitambo-ini muno uria twari gwake na gakicokia ngatho muno akaiga Kameme TV muthingi wa Ruiru rathimo na BNA kanitha wa BNA ni makenete muno na shirika othe ni mwatunyitire ogeni na njira nene muno na hunjira meyumiririe ona ainira mokire Ngai ro murathima na mwike maundu mega ona kwanyu ni tuguka muthuri we ha wetagwo Reverend Ng'ang'a Bezu wa kule na Ikuru Mount Zion KAG Mount Zion kana ithe wakoi ngeithiria nyina wakoi muno na ngeithiria family yaku kaitha wa KAG na Ikuru Mount Zion twageithika na he undu wa njira haha Tito wa Bethi ni anenehete muno tumbo nyihanyihia brother ni kuria sorry kuria ni mwenere bari Ng'ang'a waiga atoni arona TV ni uria ariga tumbo imekuwa ni aramenya uria kire heka undu ekite no ciugo cia muthuri ri ni itungatirwo mwara upendo thengi we na Ikuru Alivis kayoro kurathima Muru wetu mwiri wa Bungoma asante sana Reverend Mushoku kayoro gwike maundu mega kanitha wothe wa AIPCA uko mitamboni sana thank you Reverend Mushoku gakimenyithio gwa kinjira guothe bururi wa Kenya ni tondu umothe turatungatirwo ni kanitha wa AIPCA kuma kure magogoni ndona deaconi uria gutwambiririo horo ethagathagite muno na tukirikania na deacon umothe ni kumurehera Shamani ena miaka igana ona uria urandikire ibuku ria miaka igana rimwe tuigue tu okutuhutahutiria turia tiri kaitha wa indiri kawambiririe miaka iriku miaka igana rimwe we igana rimwe kinya thaici taikara hau kwira guku no kungiona mwago to Shamani ucio haha ri na arehire timu yake yothe na arehe ahunji yake guku nigatwambararie Jehova na tumukumia tumwire nenge irio ciake ni kwenda Kameme kayo murathima na mwike maundu mega thina mbere na kudumira message kuna mbere 21182 ndamuririkania ati ithaa riri ria mbere ndina mbia nyingi muno na oho ithaa riri mundu gwitwo Apostle Job riu ri horo mwero niguo uyu mere kuna mambo mapya na lazima watu tuende kiupya ici ni kadi nyita haha ota kawaida garo ni kimanja kia ndo ngiri orera umuthi twina rwimbo rweru muno mahutio rwimbo ndo makoretwo makirwitia na njira nene piu rwi haha muthiri urajuririe ati ni rathire kuria gwitagwo warubaga na ngari irathuka twitagwo ati na twitagwo aini na tuinaga na ati na twaragia maundu maria mekikaga na maria mekua na maria o mundu atunganaga namo riu maundu maya twaragia ni mama na ni kuri mundu wi haha wikitwo ciugo ta icio ngwaria haha ati rimwe ni ndaimagaria thabari uguo nake gathukia kohoro mundu ria wendete gukinyia ndeto na gwicira wathiaga na guku na Ikuru ni ugunya batete kwa ura kwa mundu kwa Jabezu ngari igithuka uguo riu arata mahurire mutumia wakwa thimu maikimwira mundu wa Ngai muthuri waku ri hari araire ri ngari yathuka tamutiga na hiki au reke ngwire gigikinya hau mucii ri muthenya uyu ngiri kwambatite bitika uguo niguo micii mingi hana ni kuhenania uguo niguo andu aingi mathukiirio nginya mawira ni guthikiriria maheni uguo niguo andu aingi mabutitwo wira ni guthikiriria irimo tondu kuri na andu marabatara Ngai okia mahutie ni ndirerire mwathani tutikumahoera uru tukumera moke mahutio riu hena rwimbo rweru muno rwetwo uka umahutie rwimbo ru no wende rwigire thiini wa thimu-ini yaku
riu ndirenda gukunengerera kana gukunengereria skiza iria ugwikira thini wa thimu-ini yaku na toro skiza no nenda ihuanini mukunjitikiria ndimithome haha thimu-ini tondi ndiramenyita wega to ni rwega biu ni uragutonya biu na video ri we nitaya kumana igure ikagwa haya ngwenda mwerekera wakwa ekire rugambi ruu ahihinye ngumatariria na akiro gwikira rugambi ruru mundu witwa Apostle Job ri atwikiria message iyo na guku tukumanengereria credit kia mundu ngiri andu 100 ithaa riri andu 20 na ithaa riri ingi andu 20 na ithaa riri ingi andu 20 uguo kuhihinya ndemwa icio tugugutariria hau wahihinya ri rwimbo rwitagwo ukomahutie ruigire thini wa thimu-ini yaku ndikiwe kana mwerekera wakwa ena ruo nigetha monererie tucokererie ututumire message iyo tugikirie credit ya ciringi 1000 namba ĩrĩa ũgũikia nĩ 0723328846 namba ĩrĩa ũgũikia message iyo nĩ 0723328846 reke mwerekera wakwa tuonie atwĩra tũgwĩkĩra rũgambi rũrũ Haya. Thank you. My producer arenda kuigua rwimbo ru muno no tiga kwamba kuigua rwimbo producer reke andu mekire skiza. Thank you my director. Haya reke mekire rugambi maigue. Yes. Rimwe gwatukire ndithamari ngari igithuka ngiraranja akinya riboti makinyire atendaire ngikenia warubaga ni murata wakwa ona ni witu turi andini imwe turi ahonoki miromo yomenyo ni ithaga riega Ngai ndakuhoya ukio mahutie Nijitago Martin wa Janet nĩ niĩ nyinĩte rwĩmbo rũu ũngĩenda rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *837 *1403 hash ũkũhihinya *837 *1403 hash wahihinya ndemwa icio rwĩmbo rũu rũkĩingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata aku magakũhũrĩra makaigua nĩ mũrata wakwa ona nĩ witũ tũrĩ andini ĩmwe tũrĩ ahonoki ũkũhihinya *837 hash 1403 hash wahihinya ũkuona rwĩmbo rũu rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na arata aku makũhũrĩra thimũ makaigua nĩ mũrata wakwa ona nĩ witũ tũrĩ andini ĩmwe tũrĩ ahonoki. God bless you. *837 *1403 hash kelime shokere *837 *1403 hash rugambi rwetagwo ukomahuti ruigire thini wa thimu-ini yaku unjikirie message iyo ni na niguikirie credit ya ciringi 1000 kwi namba ya 0723328846 na utige kuhura namba iyo ikia message nigetha tuguikirie credit ya ciringi 1000 na ikisho tigarite 300 ndihete mundu ono umwe 300 ndihete mundu ono umwe baby number ni 501790 account ni K utume maita maigi nigetha na ikisho tigarite nigaturuge ithaa riri ria thaa ithano ukoro ukiamukira ciringi 300 baby number ni 501790 account ni K ni nani Martin wa Janet guguikiria ciringi 300 na hobo na thia ciringi 20 thini wa tabarĩra nene ya kigoco kia muthenya wa muthi message ni nyingi muno na ngacokia ngatho ni message iria citumetwo kuri andu kuma county ciothe cia bũrũri Ngai aromarathima na meke maundu mega ona makirathimo ithaa rĩrĩ ndirenda tuingĩrie mũhunjia ũrĩa gũtũkaribicĩra ageni arĩa othe matucereire ũyũ nĩ kwara nigetha atigire tondũ tũrĩ na mũhunjia wa kũrĩkia harĩa mũico-inĩ twĩna timu ya kanitha wa kuma Magogoni rĩu onake Deacon no gũtũhingũrĩra karibu sana bwana
deacon. Amen. Ngai ni mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai witũ nĩ mwega. Karibu sana kwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. Asante. Na ũrore harĩa ũmere rĩtwa rĩaku. Ũgĩcoke ũgĩtwĩre ũmũthĩ mũtũharĩrĩirie kĩ. Good. Ũcoke ũtũtigĩre kiugo kĩmwe tũrĩririkanaga. Ĩni. Thank you mũno Martin nĩ tondũ wa kamweke gaka wahe. Amen. Nĩngwenda kũgeithia mwĩroreri witũ kũrĩa guothe aratwĩrorera na mũthikĩrĩria witũ wa Kameme TV. Yes. Ndimwire ha marĩtwa makwa njĩtagwo Deacon Dan na nĩ nyenda Kristo Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Amen. Niĩ nyumĩte kanitha wa AIPCA ũrĩa ũracerekera kana ũrakũngũĩra history ya mĩaka igana rĩmwe ĩrĩa mwathani atũhete thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ. Nĩ ngũkena mũno nĩ tondũ wa kamweke gaka Ngai arahũrĩte njamba ĩkagĩa na ũndũ wa kwandĩka rũgano rwa kanitha witũ. Na mbere itanaria ũhoro wa rũgano rũu na ndikwenda kwaria mũno tondũ ena ũhoro mũingĩ mũno ũrĩa itarĩ naguo. Nĩ ngwenda kũgayana kiugo kĩa Ngai kũrĩ andũ aitũ kĩrĩa gĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngwenda kwarĩria mũndũ ũrĩa agĩte na ũndũ wa gũkinya handũ agathekererwo nĩ andũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa onete. Jehova Ngai arokumio mũno. Hĩndĩ rĩrĩa mũndũ athekererwo nĩ agĩaga na ũndũ wa kũrwo nĩ hinya. No nĩ ngwenda kũgoca Ngai nĩ tondũ wa mũndũ wetagwo Ruthu. Na kiugo kĩrĩa ngwenda tũgayane na inyuĩ mwĩroreri o kũrĩa guothe ũratwĩrorera nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu 1:18. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ rĩrĩa Naomi onire atĩ Ruthu nĩ atuĩte itua rĩa gũthiĩ nake agĩtiga gũcoka kuga ũndũ ũngĩ. Nao erĩ magĩthiĩ na mbere nginya magĩkinya Bethlehemu. Rĩrĩa makinyire andũ a itũũra rĩu rĩothe makĩgega nĩ ũndũ wao na atumia makĩũrania atĩrĩ, ti-itherũ ũyũ nĩ Naomi. Ngai akumio mũno. Ndoka kwarĩria mũndũ ũconokete nĩ maũndũ marĩa aiguĩte, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mahetũkagĩra mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ magatũma ngoro yake ĩiname na magatũma mũndũ ũcio akinya handũ ha kwĩmena. No nĩ ngwenda kũgoca Ngai tondũ Ngai wa Naomi ndamũtiganĩirie. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ amũtũmĩire mũndũ wetagwo Ruthu wa kũmũmĩrĩria rĩrĩa andũ maragĩa na ũndũ wa kũmwenderia guoya, wa kũmũmĩrĩria na kũmwĩra rũgendo rũrũ no nginya tũgũkinyanĩra. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Naomi akĩgĩa na ũndũ wa gũkinya itũũra rĩao rĩrĩa rĩetagwo Bethlehem Juda. Na itũũra-inĩ rĩu kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Magĩthama na nĩ magĩire na ũndũ wa gũkinya handũ makĩmena na makĩgĩa na ũndũ wa gũkuĩrwo nĩ mũtumia na mũthuri na ciana ciake. Naomi akĩgĩa na ũndũ wa gũkinya handũ akĩaga mũndũ ũngĩmũmĩrĩria. Ndoka kwarĩria mũndũ ũtarĩ na mũndũ wa kũmũmĩrĩria. Ndĩmwĩre Ngai nĩ ekwarahũra Ruthu ũrĩa ũgũkwĩra na kũhana ũrĩa kũhana. We nĩ ũkũrũgama na nĩ ũgũkinyanĩra. Tũgĩthoma rũgano rũrũ tũiguaga wega atĩ Naomi acokire gũcoka kwao Bethlehemu ena gĩconoko. No nake Ruthu nĩ amwĩrire, kũu ũgũthiĩ tũgũthiĩ nawe, andũ anyu megũtuĩka aitũ. Na arĩkorwo Ngai atwarahũrĩra mũndũ ũrĩa ũrĩtwĩraga ona andũ matũcambia no tũgũthiĩ na mbere na rũgendo. Na arĩkorwo Ngai witũ atwarahũrĩra andũ megũtũmĩrĩria matwĩre atĩ ithuĩ no tũhote ona rĩrĩa tũrona ta tũtangĩhota. Mwathani witũ arogocwo. Mũthenya ũrĩa Naomi makinyire, Naomi nĩ tondũ wa marũrũ marĩa arĩ namo acoka mũciĩ atarĩ na mwana, acoka mũciĩ atarĩ na mũthuri, akĩgĩa na ũndũ wa kuga, inyuĩ atumia aya mũtikanjĩte Naomi, njĩtai Mara nĩ tondũ Ngai nĩ arorĩtie ũtũũro wakwa. Ndahoya Ngai ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, we ũrũrĩirwo nĩ ũtũũro. Ngai arakwarahũrĩra Ruthu nĩgetha ihinda rĩa gũconoka rĩakinya Ngai akarũgama nawe na arĩa ithenya-inĩ rĩaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩũĩ Martin kũrĩ andũ makenagĩrĩra downfall yaku. Nĩũĩ kũrĩ andũ monaga rĩrĩa ũrathekererwo magakena. No ndoka kwĩra andũ matigũthekererwo, andũ matikũhinyĩrĩrio, andũ matikuonwo ta matarĩ na mwĩhoko. Nĩ gũkorwo Ngai nĩ ekwarahũra Ruthu ũrĩa ũkagĩa na ũndũ wa kũnina gĩconoko. Ngai arokwarahũrĩra mweri ũyũ wetatũ ũrĩa ũgũkũninĩra gĩconoko. Ruthu aninĩire Naomi gĩconoko. Ona angĩkorwo arĩ Mũmoabi,
Ngai akĩmũninĩra gĩconoko na arĩkorwo we wĩ hau ũhanĩte ta Naomi. Ngai arokwarahũrĩra Ruthu ũrĩa ũkwaria ithenya-inĩ rĩaku. Ngai arokumia mũno. Ruthu nĩ tondũ wa kwĩyũmia na tondũ njamba nĩcio igacagĩra mũtũrĩre-inĩ. Athiĩ mũgũnda-inĩ wa Moabi wa Boazi, maandĩko ma Ngai maugaga wega, akĩambia kũrogota rũitĩki, ahũraga kĩrĩiyũ, aonganagia kĩrĩa gĩitĩkĩte. No thutha wa kahinda kanini, nĩ tondũ Ngai witũ nĩendete kwehereria Naomi gĩconoko, agĩtũma mũndũ ũrĩa warogotaga rũitĩki atuĩke mwene mũgũnda. Gacĩra karĩa wagereire ũgĩthiĩ nduka noko kagerera ũgĩtwara ngari. Gacĩra karĩa wagereire kwanyu gĩcagi ũtũmĩtwo iria na cukari, andũ magĩkuona ũgĩtwara bara na mũithikiri, andũ makĩona ũgĩtegaragaria taĩri. Gacĩra kau wagerire tondũ gaticenjetie, Ngai arogatua gacĩra karĩa kangĩgera ngari, nĩgetha gĩconoko kĩrĩa kĩgwetete mũtũrĩre-inĩ waku gĩthire, na nĩgetha andũ mauge Ngai nĩ ekaga maũndũ mega. Twatũmagwo cukari, tukerwo thiĩ mũgere cukari na maguta kuota, twathiĩ nduka tũgathiĩ tũtengerete tũtarĩ na iratũ. Ngai no egũtũma gacĩra kau wagereire ũkĩgĩra cumbĩ wa 10, kau wagereire ũkĩgĩra maguta ma kuota, Ngai atũme kagere ngari, tondũ Ngai nĩ ekũninĩra mũndũ gĩconoko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũcambĩtio mũno, nĩ twarĩrĩirwo mũno, ona kuonwo ta tũtangĩhota. No Mwathani nĩ egũtũma kambĩ-inĩ itũ ĩrĩa twĩtaga kambĩ, tũkagera twĩna ngari, tũkagera twĩna indo citũ, tũkagera twĩna ũtonga, tũkagera twĩna riri wa Ngai, nĩ gũkorwo ithuĩ tũtirĩ mara, rĩĩtwa ritũ ti rĩa gũconoka, rĩĩtwa ritũ ti rĩa gũcenjio, rĩĩtwa ritũ nĩ rĩa gũtherema. In Jesus name. Nĩ kwenda kũmenya kũrĩa andũ magereire, no gacĩra karĩa gagĩconoko karĩa Naomi agereire agĩcoka thĩinĩ wa lineage ya Ruth, Biblia yugaga nĩkuo kwaumire Kristo mũhonokia. Thĩinĩ wa itũũra rĩanyu no kuo gũkauma kĩndũ kĩega. Biblia yũragia atĩrĩrĩ, atĩ nĩkĩ kĩega kĩngiuma itũũra rĩa Nazarethi. Filipu akiuga wega, itũũra-inĩ rĩu no kuume mũndũ wa magegania. Gwĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma itũũra rĩanyu, ona angĩkorwo ũtũũro nĩ ũrũrĩte, ona angĩkorwo mathĩna nĩ makũingĩhĩire, ndoka gũkũmĩrĩria ta mũndũ wa Ngai atĩ itũũra-inĩ rĩu rĩanyu no kũgĩe na mũndũ ũkanina gĩconoko torĩa Ruthu ona arĩ Mũmeabi aninire gĩconoko. Ngai aromũtũmĩra mũndũ, Matini Ngai arogũtũmĩra mũndũ ũrĩa ũrĩkwĩraga atĩ ona ũrĩa kũhana maũndũ nĩ mekwagĩrĩra, maũndũ nĩ mekũgacĩra, tondũ itũũra-inĩ ritũ rĩrĩa twaconorithirio no rĩo tũgateithĩrio, itũũra-inĩ rĩrĩa twarĩrĩirwo no rĩo itũũra rĩrĩa tũkarũgama, no rĩo itũũra tũgateithio. Ngai nĩ okĩte, Ngai nĩ arathimanaga, na Ngai nĩ arathimanaga. Ũkwaria wega ũguo. Ndoka kwĩra mũndũ we ndũrĩ mara, we ndũrũrĩirwo nĩ ũtũũro. Nĩ harĩ na page ĩngĩ Ngai arakũhingũrĩra, nĩ harĩ na page ĩngĩ Ngai agũtũma mũtũrĩre-inĩ waku. We waconokire, he mũthenya ũgũkinya Ngai akwambararie. Andũ a kanitha wa Indi, kumbe mũkona njamba mwaki ũũ, njamba mwaki. Hallelujah. Nĩkĩo mũrakũngũĩra mĩaka igana rĩmwe. Tutirĩ na nganja. Ngai arokũrathima. Waiga wĩtagwo njĩtagwo Deacon Dan, na nyumĩte diocese yĩtagwo Thika Central, ndĩ rungu rwa Bishop Charles Maina, ũrĩa rĩ mũthikabu witũ na nĩ aratwĩrorera. Thutha ũcio nĩ tũrĩ na ndungata cia Ngai, njamba cia Ngai cia wĩtĩkio iria tũtungataga hamwe nacio kũrĩa Thika Central. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia mũtumia wakwa ũrĩa nyendete mũno aranjĩrorera kũrĩa etagwo Stella Wanjikũ. Ndingĩriganĩrwo ona ningĩ nĩ kũgeithia kanitha ũrĩa ndungataga wĩtagwo kanitha wa Marĩ
parish yake Mushu na twina pastor witũ Njoroge thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Nĩ tũrĩ na atongoria, nĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno maratwĩrorera. Nĩ tũrĩ na andũ arĩa maumĩte kũrĩa nyumĩte gwĩtagwo Rikia mwena wa Naikuru. Nĩkuo njiarĩirwo, gatũra gatarĩ ngumo no nĩ gatũra Ngai arutĩte njamba. Na nĩkuo gaka. Na nĩkuo gaka. Thank you my brother. Ndakena Ngai akũrathime. Nĩ ndĩgwĩta rĩngĩ na mũrĩ andũ a bata. Ngai aromwĩka maũndũ mega. Kanitha wa AIPC handũ mothe mwarũma nĩ njũĩ nĩ mwaigua njamba yanyu ĩyo yatũhingũrĩra no kũhingũrĩra hena ngĩroka ĩtagwo Reverend Martin na ndĩrona timu ya kanitha ya kũrĩa Magogoni mehumbĩte wega mũno mũno nguo cia blue na itambaya maraire babu matinda babu maiguire maroka kameme matinda babu matherete gũthera na chairman wao na mũgathĩ mũnene andũ horere kĩgongona gĩtherũ Mwathani rathima kĩgongona gĩkĩ na kwendete kama mũindithio na ndĩ mũrande mũindithio karibu mũno. Haya, thank you jamba jana na mũhotani wa ciringi 300 nigetha tucokererie na tũgĩcokereria tũrĩ na mũgeni na tũrĩ na timu ya kanitha wa AIPC bado tũrathi kinya thaa 7 ndĩragwetha na mũhotani wa ciringi 300 paybill number yuma 501790 oho nĩ ndona andũ magĩkĩrĩrwo 20 jikiria na haha my director jikiria na haha ũguo nĩgetha confirm paybill number yuma 501790 account ni K ithaa rĩrĩa mbere no ũcio wathi na mbeca icio bari no ũcio woya mbia ngwĩraga niĩ ndiũĩ no ũcio na kĩaretwo Jane wa Njogu nĩguo wa Njogu Jane wa Njogu nĩwe mũhotani wa 300 Jane wa Njogu uga Jane we mwega mono we mwana ũrĩkũ nyokerwo Jane ha we mwana ũrĩkũ Jane ndire Jane ya mwana wa Olkarau atĩrĩrĩ nĩ harĩ ũndũ weka tabarĩra-inĩ ĩno ya kĩgoco gĩthiĩ na mbere ũmũthĩ weka atĩa my sister ndekĩra paybill ndekĩra 571090 ndekĩra account kameme ndekĩra account ndekĩra kameme ndekĩra amount ciringi 99 tutanathiĩ mũno rĩ thimũ yaku nĩ yaikĩra 100 aca ona ndĩna fuliza uhorera fuliza aborigano nĩ fuliza tondũ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku tũrekĩra 100 uga rĩmwe merĩ 300 ciringi 300 kana 300 my sister 300 100 merĩ 300 ũtigĩtie 300 ndaigua atĩrĩrĩ ndĩraria na Martin wa Janet nĩ ũyũ mũkũri nĩ ũramenya na TV na nĩ ndagũikĩria mbeca icio tarora thaa ici kana thimũ yaku nĩ ũkuona message tũraria nawe akorwo nduma kĩndũ kĩngĩ tahe ndagĩka ĩmwe tondũ ndĩna fuliza reke ndore kana nĩ citinĩtio nyore bara ndagĩka ĩmwe Jane reke mbia ciĩ hau tondũ nĩ ithaa tũrarũga rĩ nĩ ngũkũhũrĩra ndĩ off air nĩgetha ngũrie kana nĩ ciaingĩra wega na tareke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ Martin nĩwe nĩ ũyũ nĩ ũĩ karwĩmbo karĩa kainagwo nĩ ũnjĩkĩte wega atĩ rwĩmbo rũrĩa rũinagwo nĩ ũnjĩkĩte wega nĩ ũrũĩ nĩwe ũnjĩkĩte o mwathani rũu Martin we tũtiga itherũ tondũ ndiretĩkia mbia nĩ ciaku icio my sister Ngai arokũrathima Jane witũ thank you wow Wanjogu rĩ aretĩkia rĩga njinaine bro haya tũgĩthiĩ break my brother no gakũmaririkania atĩ ũmũthĩ tũraheana credit ya ciringi 1,000 tũraheana credit ya ciringi 1,000 kũrĩ rwĩmbo rũretwo ũka ũmahutie ndona andũ aingĩ mũno nĩ mekĩra ithaa rĩrĩ na ithaa rĩrĩ nĩ ũkũmaikĩria o mũndũ 1,000 credit ngiri rwĩmbo rũrũ rũretwo ũka ũmahutie ũrathiĩ thimũ ya thimũ yaku ũkahinya *837 *1403 hash jokere rĩngĩ *837 *1403 weka ũguo rwĩmbo rwĩtagwo ũkomahutĩrwo rĩngĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũgatwĩkĩria message kwĩ namba ya 0723328846 nĩ tũgagwĩkĩria credit ya ciringi 1,000 rĩu tũthiĩ break na wĩrorere ũrĩa mwerekera wakwa ũkuonereria tũgĩcokereria na mwago o tocio wona ithaa rĩrĩ ke mwerekera wakwa akuonererie ũrĩa ũgwĩkĩra rũgambi
Aliyegedoka giraranja akinya riboti makinyire atenda irengekenia warubaga ni murata wakwa ona ni witu turi andini imwe turi ahonoki miromo yo menyo ni ithaga riega Ngai ndakuhoya ukio mahutie ni njĩtagwo Martin wa Janet nĩ niĩ nyinĩte rwĩmbo rũu ũngĩenda rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *837*1403# ũkũhihinya *837*1403# wahihinya ndemwa icio rwĩmbo rũrũ rũkĩingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata aku magakũhũrĩra makaigua nĩ mũrata wakwa ona nĩ witũ tũrĩ andini ĩmwe tũrĩ ahonoki ũkũhihinya *837#1403# wahihinya ũkuona rwĩmbo rũrũ rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na arata aku makũhũrĩra thimũ makaigua nĩ mũrata wakwa ona nĩ witũ tũrĩ andini ĩmwe tũrĩ ahonoki. God bless you. Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6 ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. My name is Lucy. I am a chef and I have joined the movement. Jina langu ni Coletta. Mimi ni mama mboga and I've joined the movement. Turanirwo kiungano-inĩ kĩrĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiven. Properties ya Optiven cikoragwo na value addition ta maĩ, thitima, barabara harĩrie wega, solar street lights na mangĩ maingĩ. Na to ũguo tu, no wĩgũrĩre buroti yaku o kahora kahora hatarĩ na kũhũma kũingĩ. O warĩha ciringi 300 harĩ buroti o yothe ya Optiven, nĩ tũragũcokeria 4,000 cirĩ ta cashback. Tuhorere thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No korwo andu ni makuigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ide-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. My name is Lucy. I am a chef and I have joined the movement. Jina langu ni Coletta. Mimi ni mama mboga and I've joined the movement. Turanirwo kiungano-inĩ kĩrĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiven. Properties ya Optiven cikoragwo na value addition ta maĩ, thitima, barabara harĩrie wega, solar street lights na mangĩ maingĩ. Na to ũguo tu, no wĩgũrĩre buroti yaku o kahora kahora hatarĩ na kũhũma kũingĩ. O warĩha ciringi 300 harĩ buroti o yothe ya Optiven, nĩ tũragũcokeria 4,000 cirĩ ta cashback.
ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Shamba wewe kada tuagothoitha we mothe iguru mothe urokigo shuroromeneha oiga nyambata nieno ngombata oiga jikoro kenongodhie nikere ungukararie ahoya mare makiambeleria nigethareria ngũgũthaitha Ngai wakwa ũkanjigua ndĩmũgũre na thakame ya Jesu ũkabati nane narata kũrũmagĩrĩrewe. Aineke otina neika yesiranero Ireranire Agakiri makana duwate kumuhiria Ayoka kuhiria Idere kinanga ine atoma maungu Mode magirire Otiri kidu mundu kanado kamuhiria Okia kuradime Kaya kuigira rodo magomena bano agule idara kinyanga ina toba mahudu mole maere na utire kendo modo kanado kamobilia okia kurazime
tukathomithia ibuku rwa miaka igana rimwe tukainama miaka igana rimwe ti kindu tukaina igana kanitha wa Cathedral mundu wothe withika uwe kanitha wa kana wa independent haria uri haria thika Cathedral na Martin Wanja neti gakorwo kuo live na kiremba giki gakorwo nakio kuu ndigatiga na giakwa na giaku ndugaikorwo nakio ndigatiga na gia Titu gakorwo ugu ito kirigune he mundu ndona atita Martin ni utugweteire ni urarehe muthuri uria ucio wandikite ibuku riu utange niwe ndirarehe ndagika 10 atwire ibuku riri arutira miaka 3 gukorwo athiete miaka na gathie bururi matiganite ageka research ya kanitha uyu ri ni arabatara gukorwo agicelebratewo ni arabatara kuheo mweke aririe bururi witu ona ngerenwa tondu muthuri uti mbeca eretha ni njiarwo generation iria igoka ya Martin wa Janet kabisa igaikara thi na ibuku ikamenya kanitha uyu he handu umite he na kihumo ti mundu guka akaigera kanitha-ini ndaramenya wina taratara kabirie nginya guthukia no ndihoe kanitha-ini wao amukagire mau matu amukagire matatu amukagire meri matu kiamukira riu ri no ikuru kwa jagera mo ni athikabu mokaga na nyamaiga nä tå gå ka kä gongona-inä nä tå kwaria thä-inä wa rä twa rä ithe na må riå na he må hunjia kå rä a Karatina Nyeri waigire atä nä ngå thiä kä gongona-inä wa Idi acirika makä ra ndå gå thiä ngwä ciria acirika marä arakaru acirika nä marakarä akä igua karingaringa kingo akiuga rä ngä akä igua kamatanaigua akiuga akä mahå gå kä ra nä ngå thiä kä gongona-inä acirika makiuga ndå tigä na nä kwathomithagia o maita mau inoka onire ngwanjo ciaima kanitha ndwendaga itherå ngwiciria he handå nä ndå ria story ĩyo tondũ nĩ ngũthiĩ kĩgongona-inĩ wĩcia ndetheretie no ti gũkũ na hatingĩra na kũrĩa Nyĩrĩ mũthuri arumirio ĩ njiguaga atũraga magego ndakoragwo kanitha ndå itherå ciukure urete mchezo hapa au sesangi ukileta tuta nyorotha wewe bana mchezo bana haya ikara hau na ngũririkania ithaa rĩ nĩ mwaki mũno tondũ no rĩo rĩna 300 na ithaa rĩ no rĩo ngũikĩria timu ya kũrĩa Magogoni na ithaa rĩ no tũkwarĩrio nĩ mwandĩki wa ibuku ũcio tũhutĩrie ndĩkũigĩre tũhĩrĩkĩrio nĩ mũhunjia wa kanitha wa Magogoni oho Reverend Martin ũguo ikara hau na message nĩ nyingĩ mũno na 300 ũreka atĩa ũrateng'era baby number ukajikiria shiringi na itanaigwe baby number ya 507090 baby number 507090 maita maingĩ na honde na bonus ya andũ 20 uguo nĩ kuitha rĩrĩ kwĩ mũndũ ũkũrĩa bonus ya shiringi 20 andũ 20 uguo nĩ kuga we ũtekũrĩa ngirici 300 no ũrĩe mũnyaka wa shiringi ici 20 na no ũrĩe mũnyaka wa shiringi 300 nĩ kũgeria tu mũnyaka kũigĩrĩra na ngũraga niĩ gũtirĩ mũndũ no mwe njũĩ ona inyuĩ mwĩ gũkũ ona inyuĩ mũratwĩrorera tageriai mũnyaka ũyũ muone no kũmũhũrĩra thimũ na mwĩ hau mũrĩ mũikarĩte hau ũrĩ ngũhũrĩre thimũ toguo ndahũrĩra Jane na waigua nginya nĩ ekwendaga tũine rwĩmbo na nĩ ngwĩciria nĩ arakena harĩa arĩ agĩtĩrĩra nao rĩu ithaa rĩrĩ ndona andũ nĩ aingĩ mũno nginya Reverend wa Maria mũranjĩra karibuni wataaramu karo hau twaiga mweri 17 twi wataaramu nĩkuo Kameme TV tũgakorwo tũkĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma thaa 4 nginya cihande harĩa thaa 8 thank you Reverend wa Maria karibu sana mũthuri mũrata witũ mũthuri wĩkangĩtie mĩaka chairman mũthuri ũrabatara gũkorwo erĩ ngeranwa bũrũri witũ wa Kenya twĩre marĩtwa maku harĩa ũnyite microphone wega nigetha ũtũtarĩrie wĩtagwo na nĩ tũragũkũngũĩra mũno twĩ ta ciana tarĩu niĩ ndĩ mwana ngaigua wega tondũ gĩthomo gĩkĩ nĩ ndĩkĩenda cũcũ witũ na mami witũ na baba witũ nĩakĩo wewe kaguka niĩ kũnja niĩ ndĩ kaguka ũguo rĩrĩa ngũigua kanitha ũyũ ũkĩarĩrĩria maũndũ mega no ũgakena ngagĩkena ta ũrĩa kũrinũ njiguaga makĩarĩrĩria ũgakena karibu sana twĩre ayaya microphone ĩyo nĩkĩ ĩtararia mũndũ gwĩtwo mbũrũ na nĩguo tũgĩeteire tũigue guka witũ agĩtwarĩria nĩkĩ nĩ atĩa asanti na arĩa me mĩtambo-inĩ nĩ aingĩ mũno metereire kũigua na mũndũ ũranjĩra ona nĩ tũraheana credit bado rĩu ndikĩũĩ kana yoni hiũkia tũigue aria thank you mũno mĩkuhĩrĩria wega ndikwenda gũgũteng'eria tondũ ũrĩ o mĩaka 20 haya karibu sana asante sana Martin wa Janet twĩre marĩtwa maku harĩa niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Hezron Mũirũrĩ na njiarĩtwo kũrĩa itũra rĩa Mang'u Mĩtero kwa Njui
Gatundu North ngacoka ngaithii ucaria Wararamu ngaikara kuria Thika Ngai arokigocwo na ni undu wa uguo ni ndakena muno wa Martin kono njukage guku hindi ciothe bwe ciakwa no inyihanyihe bwe no inyihanyihe no bwe ne kirathimo Riu turakena gikeno kinene muno ni tondu hindi ria turehire timu ino yakwa ya Maguguni ya Praise and Worship ni timu nyendete muno na timu turamihariria ni undu wa guthii gucera nja wa bururi na kwoguo riu twina mwihoko munene ni kwamba meke practice guku getha macoka guthii America na kwa gugiturenda mathie ni tuma sponsorite na itu ni meguthie na ni meguthie haraihu naguo ni chairman mwega yes thank you bwana chairman riu ri we ndu riu mwandiki wa ibuku riri tukaruguria rwa miaka igana rimwe kanitha wa IPCA iyo ni urona haha jigana oguo jigana ndio munini ka ndio munene nie ne ndandikire history nyandikite history ya ibuku riri miaka igana rimwe na kiria giatumire nyandike history ya kanitha uyu wa independent ndigutwiria ndatwirie ngiona kanitha witu ni waikara ihinda inene muno wathie first second and third generation utari wecirio uri ukihota kwandika na nie ngiikara thi ngiciria muthenya umwe ngandika history ya kanitha uyu na hindi ria ndatuire itua riu ndambire ngithie guthomera Daystar University ngika community development na ria ndekire community development Martin Wanjani tikwenda gukwira oma twathoma na my second born kirathi kimwe nigetha ngicaria ugi wa uka kwandika ibuku riri koguo ndu ndinoka gwiciria uhoro wa ira kana iyo ni undu njikarite naguo meciria-ini na ngiikara thi na ngirikia na ni njururite miaka 3 na nuthu ngicaria facts na uria kanitha uyu witu wambiriirie mwaka wa 1920 na 22 na kanitha ucio ugikura na njira nene muno na ni ngwenda gukwira gukura gwa kanitha wa independent nĩndũ wa kĩo kĩnene kĩarutirwo nĩ athuri na atumia arĩa marũrĩrĩire na maitire thakame na makĩũragwo na angĩ magĩtuĩka cionje nĩgetha kanitha ũyũ ũkarũgama nĩ tondũ wambĩrĩirie na ũhoro ũcio wa kũregana gwathwo na hinya nĩ Mũngeretha na nĩ ũndũ wa ũguo hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire itua rĩu kanitha witũ ũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũgĩa na meciria ma kwambĩrĩria thukuru ciao na makanitha mao nĩgetha mehere missionary-inĩ na rĩu hau nĩho twambĩrĩirie kanitha witũ kĩambĩrĩria na nĩ kwenda gũkwĩra tiga kanitha ũyũ wa independent kanitha waku Martin wa Janet wa Kũrinũ na kanitha wa kĩroho hau ha Kũrinũ ta gweta wega kanitha waku Martin wa Janet wa Kũrinũ hallelujah na wa kĩroho na kanitha wa independent kanitha icio ciambĩrĩirie hĩndĩ ĩmwe tondu ciambĩrĩirio nĩ aikari nene bũrũri ũyũ na nĩcio cia mbere bũrũri wa Kenya na gũtirĩ andũ othe kwenda gũkwĩra atĩ mangĩrwo macoke gĩkanitha bũrũri witũ wa Kenya no mathire kwa independent arĩa angĩ tũthiĩ kwa Kũrinũ na angĩ kwa roho gũtirĩ ũndũ na thĩinĩ wa Africa nĩ njĩkĩte research ĩyo Martin gũtirĩ rũrĩrĩ rũrĩ rwahota kwambĩrĩria kanitha wao tiga Agĩkũyũ gũtirĩ thĩinĩ wa Africa and I need somebody to challenge me thĩinĩ wa Africa gũtirĩ kwagĩa mũndũ kwandĩka history kana kwambĩrĩria kanitha wao wa kĩmerera koguo twĩtaga indigenous church kanitha wa kĩmerera wa mũndũ mũirũ ũhetwo roho mũtheru nĩ kanitha twĩtaga African Independent Pentecostal Church of Africa na nĩ ũtamangĩte na nĩ ũgũthianga nĩkĩo gatũmenya andĩke rĩu ndĩandĩkĩte history ĩno nĩ tondũ nĩ twakinyia generation ithatũ na rĩu twĩ ya kana tutare twamenya kuria history no yakanza yumite no kuigwa tuigwa na idi gogwo ngiona riu ni nyagire kugia na meciria nigetha ciana citu na aria me hau kabere gaitu na ciana iria igoka igakora history ya kanitha uyu itikae gwiciria no kathe karambirie na hau ni kanitha uririrwo kiethi na muingi muno athuri aitu magakua baba itu aguka witu aingi magatuika cionje na kanitha ucio karugama na riu hau tukinyite ni kanitha wina milioni kenda andũ milioni kenda thĩinĩ wa Kenya na diaspora na nĩo maratwĩrorera nĩ maratwĩrorera mekĩte nĩ kwĩrorera rĩrĩa maiguire nĩ kanitha wa Idi othe ndĩrona message ihana nguya gũkũ gũtirĩ mũndũ wĩna TV atarĩ TV-inĩ na ma yani kwanja rĩrĩa maiguire atĩ ibuku rĩao rĩrĩ othe me mĩtambo-inĩ makĩthikĩrĩria rĩrĩ Martin rĩu tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ ũrandĩkire ibuku na mĩaka igana ibuku rĩrĩ ndĩrekire research na mĩaka 3 no kwandĩka ndĩandĩkire mwaka mũgima kwa rĩani na mĩaka 4 mĩega na rĩu hau tũkinyĩte ibuku rĩrĩ na page 450 na ndĩrĩandĩkĩte na lugha ya Gĩkũyũ nyandĩkĩte na Gĩkũyũ nĩkĩ nyandĩkĩte na Gĩkũyũ tondũ nĩ ndarĩkirie kũmenya
Ũngĩona mũthũngũ wa kuma Brazil oke erie gĩthũngũ harĩ mũnĩ kwaria gĩthũngũ ekuga nĩ sawa. Hau no waria. Ũngĩona mũthũngũ wa kuma Israel oke arie gĩthũngũ haha kũrĩ mũnĩ kwaria gĩthũngũ mũkuga nĩ sawa. No inyuĩ mũ Africa angĩremwo nĩ kwaria gĩthũngũ mugaga ũcio nĩ stupid. Ũcio nĩ mũndũ mũkĩgu. No tiguo kũrĩ. Ũguo tiguo kũrĩ. Koguo nyandĩkĩte na ruga ĩno nĩgetha mũgĩkũyũ wothe amenye atĩ mother tongue yake nĩyo kĩambĩrĩria kĩa mũtũrĩre wake na kĩambĩrĩria ka kũhota gũteithia bũrũri wake na ciana ciake. Nĩkĩo ndĩwandĩkĩte na Gĩkũyũ. Ti atĩ ndingĩhota kwandĩka ibuku na Gĩthũngũ, no ndĩrĩandĩke. No andũ mathome ruga yao na mamenye atĩ mother tongue yaku na rũrĩrĩ rwaku nĩruo kĩambĩrĩria kĩa ũndũire waku. Na Ngai witũ nĩagĩtũhe ũndũire na ithuĩ tuoguo nĩkĩo tũhetwo ũndũire witũ wa Gĩkũyũ. Part 2 ya kabuku gaka ũrona gaka nĩ nyandĩkĩte maũndũ tũnini tũrĩa Gĩkũyũ etĩkĩtie, tondũ kanitha wa independent na kanitha wa Kũrinũ ndĩngĩwehanĩrĩria na Gĩkũyũ na Mũgĩkũyũ na rũrĩrĩ rwake na ũndũire wake. Hau biũ. Yes. Na ngarĩkia kũhe a story ya nene. No rĩu rĩ reke tũgũre mabuku arĩ gwe. Reke twethane na ibuku rĩu. Thank you baba itũ. Hena ũndũ ũngĩ ũkwenda kuuga nĩgetha rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda kuuga nĩ atĩ mweri 11 Juma Mos area ĩngĩ nĩ tũgakorwo Thika Cathedral tukĩrugũria ibuku rĩrĩ rĩa mĩaka 100 na nĩ ũndũ waguo nĩ ngũria andũ othe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ona diaspora nĩ nĩ marathikĩrĩria tondũ tũrahingũrĩte kanitha America na kanitha wa Australia nĩ hĩndĩ rĩu ũrambĩrĩria. Koguo nĩ tũkwambĩrĩria gũtwambia makanitha maitũ na kũu na nĩ kwenda gũkwĩra nĩ ũndũ wa gũtĩa kana ruga itũ makanitha mau mena kũu nja wa bũrũri marahunjio na Gĩkũyũ nginya ũmũthĩ ũyũ America na koguo nĩ ngũria mweri 11 andũ magoka nĩgetha makue mabuku maya mathome history ya kũrĩa moimĩte na kuria turoretie kanitha na nĩ ngũcokeria ngatho mũno athikabu aitũ especially Archbishop Julius Njoroge wa Gĩtaũ, Archbishop Fredrick wa Ng'ombe na Archbishop Samson Muthuri arĩa marutĩte wĩra mũnene mũno mena supreme team board ĩno ya kanitha nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩria kĩũngano gĩkĩ na gĩkarũgama na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ndĩrehoka atĩ mwaka mũico-inĩ wa mwaka ũyũ mweri wa November timu ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩatha kanitha ũyũ kwambĩrĩria history ĩno ya mwaka 100 kanitha ũcio gũkorwo wĩ kĩndũ kĩmwe na nĩ gũthiĩ na mbere na kwagĩra. Nĩ ũndũ ũguo Martin Wanja nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩte gũkorwo wĩ MC mũthenya ũcio nĩ ngũkwĩhoya na timu ĩno yaku niĩ nĩ ndingatongoria ũhoro ũcio nĩ ndikũhe ibuku rĩu ndĩrĩkĩo reka ngwĩre bũrũri wothe mũgima kanitha wa Indi milioni 9 andũ milioni 9 nĩ niĩ maroni nĩ njagĩrĩire wa kũrũgama ũcio nĩ ũhoro wa Martin Wanja mũkũri ũcio nĩ ũhoro wa ma nĩwe maroni nĩ akarũgama harĩa mbere ya mathikabu mbere ya tongoria kĩgongona gĩtherũ mwathani rathima kĩgongona gĩkĩ ũndũ ũrĩa gũtĩo mũno rĩ ndĩroria ũgakinya rĩ rĩu kĩrĩkĩria gũtĩo mũno rĩ nĩ atĩ oiga atĩrĩrĩ timu ĩno rĩ nĩ akamba gũthiĩ America hau kũigua mũno hau atĩ gathiĩ America atĩ timu ĩno rĩ ĩrathiĩ America ĩramba gũthiĩ America hamwe na timu ya hama ya maguguni njukai wega nĩko hau nĩkũmwĩkĩra hau njukai wega nĩtũharĩrĩirie gũthiĩ nĩ kĩrĩu kĩrĩkĩria Martin nĩ kwenda kuuga on behalf ya kanitha ndigithanĩtie kũgeithania on behalf ya kanitha wa independent gwitua rĩratuirwo nĩ igoti ritũ rĩa supreme rĩ ũhoro ũcio wahũrwo mwe na nĩ kwenda gũkwĩra na njĩra mũthikĩria wothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũrĩa kũngĩ tũraiguo atĩ kĩhiko kĩambĩrĩirio nĩ Ngai we mwene hĩndĩ ĩrĩa athondekire mũndũ etire Adam warĩ mũndũrũme ta niĩ na thutha wa gũikara kahinda kanene mũno kana kanini mũno akĩona nĩ yagĩrĩire kũgĩa na mũteithia nĩ ũndũ wa ũguo akĩmũmbĩra mũtumia na koguo ombo o to rĩa korwo na mũtumia wakwa etagwo Gathithi wa Kamau rĩrĩa nyĩmoraga ũguo nyonaga nĩ kĩndũ classic koguo nake Adamu rĩarorire hakĩona yes mwega rĩu rĩ kanitha wa independent nĩ ũraregana na maũndũ macio marerwo tondũ tingĩhoteka Martin korwo atĩ nĩ kwenda mũndũrũme tawe kana mũtumia to wenda mũtumia mwenzake koguo tingĩhoteka wagĩrĩire wa nyenda ũkũrwo maitho koguo handũ kwenda kũmwĩra na oma atĩ kanitha witũ wa independent nĩ ũreganĩte na maũndũ macio na gũtirĩ hĩndĩ magetĩkĩrĩka nĩ tondũ nĩ gũte ũkabira witũ na nĩ gũte utamaduni witũ na utamaduni wa Mũafrika gũtirĩ hĩndĩ
mundurume angenda mundurume uria ungi ka mutumia na mutumia uria ungi na majaji mabatie kurorwo wega kana nao mesawa tondu riu he maundu mangi wigitwo ukore marorwo wega mathuthuri wega ona ko nitwiragwo tuheane igoti gitio nitumahete gitio no matua mamwe nimeko namo makaheo gitio hau meraika hau marika ona timu ya kigoco kwaja hana Kameme TV inyu muraika riu no nikurikiria ku atiriri no nyende kugeithia kanitha witu wothe wa Kenya wa IPCA handu wa Roma kuma Mambatha nginya iria-ini raihi nikaurite Victoria kuma Ngong'u nginya Karimatura Isiolo andu acio othe tukatha witu nikuo ucacite muno ri ndikwenda kuithia andu acio othe na ngeithie bishops aitu othe 88 wow na njoke ngeithie arumiriri yothe na makiria thiini wa kanitha wa Magogoni kuria nie ndungataga ta chairman na njoke ngeithie parish itu ya Makongeni diocese ya Thika na diocese ciothe ndanatungata ta Gatundu North na Mombasa Martin ndaikaria miaka 20 kwoguo ni njikarite Mombasa ni njui uria Mombasa ihana na ni ndigutwara rimwe ku iria-ini nigetha gathambire umenye ndigukunwa na ngerekereria ri ndina andu mekundumite ngeithima njira ndareka kumageithia wa mbere ndi gavana witu wa Kiambu Kimani wa Matangi oigire Hezron warega kungeithia muthuri murata wakwa nyendete muno wa Matangi Paul Kimani wa Matangi gavana wa Kiambu ndakugeithia muno na deputy waku na ndacoka ningi ndageithia arumiriri aitu othe na turaturite tutite wira ucio nigetha ugacire uguo ugacirite na ndageithia atongoria othe na makiria gwitu Magogoni na Ngoriba kuria njikaraga andu aria othe mandumite ngeithi ni njui ni aingi ona Charles Kirathi ndiramuona haria na ngona aria angi secretary witu haria wa kanitha andu acio othe na aria angi menda kuunja ndimahete gitio na ndamugeithia na ngeithi cia Mwathani na mumenye ati nginya cikuguto maiga magetwo na angi matoneka metagwo wa Munyau na angi metagwo mukurino tawe itagwo Kavita mukurino ucio ni kwero rimutahana ke aruguthie kigugo mukurino nake wikari thank you chairman thank you muno emurori atiriri kamuiria ibuku riu mukinyete kuruguria mweri 11 ri riu mundu angenda kuriona ri angihuthira na mbere kana andu amekuraihu machairman makanitha wa AIPC handu hothe wa Roma no mende gukorwo mena mabuku mau marakinyirwo na mbere ku mundu uria wothe ungenda kurumirira kana gukinyirio ibuku riri ona mbere ya launching twina namba 0720 migwete kahoreyo 0720 146 595 sokera 0720 146 595 ria mwisho riu 0720 146 595 wow ni ona kire ikienda muno Tito na murutwo Job muthuri wiro ri arutite ona kono tumucokerie ngatho o mundu akaiga kugura mabuku 10 oya mabuku 200 ni kanitha wakwa wa independent ngugurira mabuku 100 ni kanitha witu wa Mambatha gwitiria mabuku 200 tondu muthuri uguikara miaka yothe aikarite atekurihwo agikaria sachi ya kanitha tondu wa njiaro irigoka ciana cia Martin wa Janet irigakura ciana iria thaa ici ciuĩ kanitha wa Idi no citiuĩ history ya kanitha acoco witũ nĩo moĩ aguka witũ nĩo moĩ na rĩu mũthuri towe eyumĩrĩtie akatũtigira history agacoka akandĩka na lugha ĩno itũ na no igua atĩ kanitha ũyũ ũkorwo ũkuĩte members ũmwe milioni cigana kenda ya mũrathima na wangĩrĩria nginya nĩ kũririkana mabishopu mothe amagweta aiga mabishopu 84 aiga mabishopu mothe makanitha wa Idi nĩ 84 gũthaka na mũthuri ũyũ ena memory tahana history haha nitugoka mweri 11 thank you on behalf ya timu ya Kameme TV na gwitikira ati Martin wa Janet ni ugatongoria igongona riu tucoke tugocithie na twambararie Ngai tukira mothe-ini wega ni tondu amaiko maria mwikite na gukuhe ugurio cio aikaria Thika aikaria kuguothe tugacemania haria Cathedral kanitha wa independent turuguri ibuku riu Ngai amurathima na kemando riu ri thank you very much rekenyikiria timu yaku nigetha na utuona ya magocaga tondu
ndona meharĩrĩirie mũno na Kameme TV ithuĩ tũkoragwo tũkĩnengera andũ othe mweke nĩ tondũ wa kũmwenda na kũrĩa guothe mũtũhoyagĩra Ngai aromũrathima. Asante sana, message nĩ nyingĩ mũno he na andũ gũkena kuga Martin wa Janet Kameme TV ĩrotũra na nĩ yacokerio ngatho na message hana nguya andũ mũkuga mama nĩkĩo tũgũtũra twendete Kameme nĩ ũndũ wa kũhe andũ acio ithenya rĩa gũtwarĩria ciugo ta icio, kũhe mũthuri ta ũcio ithenya. Ndona mũndũ wĩtore Maina wa Otisia iga wow thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tũrabatara athuri ta acio, athuri marĩtigagĩra njiarwa maũndũ mao marĩa mekaga na kũu thutha. Ti wega ũguo. Hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Ndirangwe kũrĩa Naikuru njĩra Wonderful Martin wa Janet na athuri ta acio nĩ athuri mũthuri wa bata na nĩ abatara gũsupport na njĩra nene mũno, na ibuku rĩu nĩ ngũrĩenda thimũ ĩyo ũhũre na nĩ gũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Thank you mũno Gacerũ wa Plus Ngai mũrathima na mwĩke maũndũ. Message nĩ nyingĩ na rĩu rĩ icingĩambia gũthoma timu ya Magogoni ndĩngĩingĩra haha na tondũ ndĩrona meharĩirie mũno na matũgocithie no mũthenya wa Idi Kinyambe ndige kũnegena mũno kana kwaria mũno, no ngũririkania ithaa rĩrĩ rĩtigĩte ndagĩka cigana ũna igaĩrũge 300 gũtirĩ mũndũ nengereirie. Baby number nĩ 507090. Baby number nĩ 507090. Account nĩ K. Tuma maita maingĩ, tuma maita maingĩ nigetha tukiuga turuge ithaa rĩrĩ ngũgũikĩria 300 oho njoke ngũikĩria ciringi 20,000 kũrĩ andũ 20. Ũguo geria mũnyaka ũyũ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Baby number nĩ 507090. Baby number ni 507090. Account ni K. Maundu makoro mari mega. Asante sana. Ngai mũrathima na mwĩke maundu mega. Ndiona andu metereire timu ya Magogoni muno. Andu akuria Thika Kiganjo, andu akuria Kihio Mwĩrĩ, kuria Martin wa Janet imite kuria Kenyatta Farm. Ndiona andu mati marakoma. Andu ni ingĩ. Kuria Thika yothe maraiga twetereire timu ya Magogoni. Kuria Mpetekoni. Mpetekot. Ni kuria atandĩkĩte Mpetekoni haria. Ni Ramu. Ngai mũrathima na maundu mega. Aja twetereire ndungata yo muno. Simon arajira show nĩ njega mũno, twetereire andũ acio mũno na mũthuri ũcio arorathimwo na thereme na korwo ndĩ hakuhĩ ndĩ Mambatha nĩngenda gũka kũu ngĩona ibuku rĩu ranjigwo history wega. Ũka tene maũndũ makorwo mega. Haya ndĩra gũkũririkania atĩ nĩ tũraheana ciringi 1,000 mũndũ wĩtwo Apostle Job. Yes. Credit nĩ ũninire? Ndinĩte credit. Tondũ ndĩra rĩu timu tũmĩingĩria. Ndinĩte na no wega mathina mbere na gwĩkĩra. Ndĩrona no marekĩra. Na nĩ njikangĩria andũ aingĩ mũno. Hena namba ya 77 nĩ ũkũmĩkĩria credit. Hena namba ya 89 nĩ ũkũmĩkĩria credit. Hena namba ya 44 nĩ ũkũmĩkĩria credit. Na ndĩrona nĩ ũtigarĩtie. Nĩ ndigĩte cigana ũna. Tondũ ithaa rĩu rĩa mbere tũkũheaga andũ 20. Ithaa rĩrĩ nĩ tũrahe 20 na ithaa rĩngĩ andũ 20. Rĩu marathiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yao magekĩra rũgambi rũretwo ũka ũmahutie. Oye. Ũka ũhutie andũ aya. Andũ aya mekwaria maũndũ moru. Andũ aya megũthũkia mũciĩ. Andũ aya megũbutithia mũndũ wĩra. Andũ aya mekũnyarithania. Andũ aya megwĩka maũndũ moru. Reke maiguage matũ maku. Mũndũ ta ũcio ahũra thimũ akaigua hey karĩ nĩ nderwo. Ũkomahutie. Karĩ ndĩrahutio. Karĩ ndĩrerwo. Ũrahinya thimũ yaku *837 *1403#. Njokere *837 *1403#. Weka ũguo rĩ rũgambi rũu nĩ ciringi 1 gwĩkĩra na ithuĩ tũgakũhe credit gĩa ciringi 1,000. Ũratũikĩria message kwĩ namba ya 0723 328 846. Mwerekera wakwa kwanĩrĩria tũgĩcokereria nĩ timu ya Magogoni. Rĩu tũigue kĩgoco tu nginya harĩa tũigue mũhunjia ũcio ũngĩ wa kũrĩkia tabarĩra. Rĩmwe gwatukire ndĩthabarĩ ngari ĩgĩthũka ngĩraranja akinya riboti makinyire atĩ ndaire ngĩkenia warubaga nĩ mũrata wakwa ona nĩ witũ tũrĩ a ndini ĩmwe tũrĩ ahonoki mĩromo yomenyo nĩ ithaga rĩega Ngai ndakũhoya ũkĩomahutie. Nĩjĩtagwo Martin wa Janet nĩ niĩ nyinĩte rwĩmbo rũu. Ũngĩenda rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *837 *1403#. Ũkũhihinya *837 *1403#. Wahihinya ndemwa icio rwĩmbo rũu rũkĩingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata aku magakũhũrĩra makaigua. Nĩ mũrata wakwa ona nĩ witũ tũrĩ a ndini ĩmwe tũrĩ ahonoki. Ũkũhihinya *837 *1403#. Wahihinya
ukuona rwimbo rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na warata aku makũhũrĩra thimũ makaigua nĩ mũrata wakwa ona ndĩ witũ tũrĩ andini ĩmwe ũrĩa honoki. God bless you. Haya, urahinya uguo ndagutariria hau nayo message yo gaikia kwi namba ya 0723328846 maundu makorwo mari mega riu ndira tuine rwimbo kana tugoce na timu ya kanitha wa IPCA handu hothe waru mabũrũri wothe wa Kenya turugamĩrĩirwo ni kanitha wa kuma kũrĩa Magogoni kũrĩa Makongeni na rĩu kwĩraga Makongeni address gũikũrũka mũkĩroria nĩkuo kwa Martin wa Janet ũguo nĩndĩramenya aikari othe akabiti aikari othe akĩhiũ mwĩrĩ aikari othe harĩa hagĩrĩire wĩ mĩtambo-inĩ nigetha muone timu ino uria igĩbaritha kana uria mekũgoca Ngai ndĩrenda njigue kana music nĩ njega ta gũtha rwĩmbo mũndũ gwĩtwo Mwangi tũthiĩ changamuka
wa Kameme TV muthigi wa rurire na ngakena muno ni tondu oria muchangamukite na kuguo jana uria timu ino ya muthenya wa umuthi ra tuchangamuka na tugicokereria bado tugukorwo twina timu ihana uguo o ingi ni tondu gwirire umuthi kanitha wa IPC kana independent handu hothe waruma ni nyumwe guku ni nyumuroiga na ngona message cingihira muno kurira maragitwirorera na Ngai witoro murathima na mwike maundu mega nigetha turugeitha nigetha tugucokereria na ithaa riri tugucokereria tukona muhunjia wa keri nake akirikio guo nayo timu iwe ngi yuke iturikirerie kigoco baby number ya muhotani witu wa keri baby number iria muhotani witu wa keri tukumwetha guthini wa baby number ino ya 501790 muhotani witu wa keri tukumwetha gathini wa baby number ino ya 501790 account ni K na muhotani witu wa keri wa ngiri 300 ohori kwina bonus ya andu 20 ya ngiri 2020 uguo ndirona kure iguru no gwikirirwo marekirirwo besha uguo harakisha onawe na yote kure ithaa riri umenye ithaa riu ringi bado ni ngutigwo na besha ciringi 300 aretwo Chris Jehia muhotani witu to Chris Jehia ucio no muhotani witu wa ciringi 300 na Chris aikurwera inini no wega jananirie nake live nigetha andu mamuigue na kuoguo ja ona ithu twego tumuigue Chris. Hello. We mwega? Inde mwega muno. Njitagwo Martin wa Janet. We mwena uriku my brother? Inde Githunguri. Riu hari undu weka thiini wa kesha ino ya muthenya wa muthe Friday? Weka atia my brother? Njikiri atiriri kianjia. Ndathi kwa paybill. Ekira 5790. Account number ndekira K. Amount ndekira 99. Riu tamaka we nwe muhotani witu wa ngiri 300 wa keri. Ngai, thank you Ngai. Riu wewe mundu muririkane? Na aikorwo ri waririkano mwaka uyu wa 2023 riu ni hindi waririkano maita maingi na ni Kameme TV muthingi wa ruriri. Nema. Ngai rokurathima. Asante sana. Nigera turuga ithaa ndikwenda kwaria muno na mundu ucio ithaa riri ringi bado rina mbia farifari ngiri 300 uguo we otana ithaa ria mbere na ria keri geria munyaka ithaa riri ria mwisho ya ciringi ngiri 300 turuga ithaa tugicokereria na muhunjia wa keri nake oke atunengererie kiugo kia Ngai nake atwire niki atuhetagwo Reverend Martin nake wa kuma kuria magogoni Kameme TV. Twende. Haya. Kai mukamiri andu akai. Sawa. Orerorera Kameme TV. Synagogue of Hope Church Kasarani ni marakumenyithia ati o muthenya wa Sunday ni marikoragwo na ibada thiini wa Kameme TV kuma thaa 4 rucini o nginya thaa 5 na service iyo ingi igacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada iritongoragio ni Apostle Teresia Jenga nyitana na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wigwa kumucie kuhitukira Kameme TV o muthenya wa Sunday kwambiriria thaa 4 rucini. My name is Lucy. I am a chef and I have joined the movement. Jina langu ni Coletta, mimi ni mama mboga and have joined the movement. Turanirwo kiungano-ini kia aria matheremete kuhitukira kambuni ya Optiven. Properties ya Optiven cikoragwo na value addition ta mai, thitima, barabara haririe wega, solar street lights na mangĩ maingĩ. Na to uguo tu, no wigurire buroti yaku o kahora hatari na kuhuma kuingi. O wariha ciringi ngiri 300 hari buroti o yothe ya Optiven, ni turagucokeria ngiri 4 cirĩ ta cashback. Tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Thiini wa ritwa ria Jesu mwanake ucio ni akuoneka na ndekura. Ithenya ria mundu urite ritingiorio ni mbeca ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe. Nginya muthe tutitwamenya niki. Olire August 1998. Ciuria nyingi. Miaka iyo ni mingi muno. Na marito utwerera kuria njeria. Maithori
o hamwe na ihoru ikagomya family cia aria moreirwo ni endwa ao. Ohe mami uria wanjierire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Aria morĩte tukoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mama simjui. Maithori mario na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyo ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ivyo mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Siraheli sindonyo Wageko Ounja Otomekono Turagĩtagwo thata rĩu nĩ ithuĩ tũrongithia ciana. Vale yako kokoya yokala igwa kwa kuboko DSM Place 4th floor. Tokana gatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ. Karibu sana, nĩtũkwendete mũno wa mweroreri wa Kameme TV, tũkwendete mũno na ngoro citũ ciothe, na nĩkĩo tũkenaga mũno rĩrĩa tuoka Sunday tũkanyitanĩra nawe, tũkagoca Ngai hamwe, tũgakũngũĩra mawĩko ma Ngai, tũkariganĩrwo nĩ stress, tũkariganĩrwo nĩ monene no nyinyi witũ. Na hero boko guthakira haha. Yes. Twamwire twina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. Magegele. Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Aya Betty Masharia, thank you muno kwa mitambo ini mutagathi twende turaja mitambo ni miega na kigoco ni kiega na andu acio ni maina wega. Thank you very much. Senior Pastor Joseph Fundi ngairo kurathima gakijira kuria banana yothe ngairo murathima mwe mitambo ini. Thank you very much. Ware amukurino ngairo gwika maundu mega na my sister wajira ni akena muno to ndamarezi wajiro haha acoka andumira ciringi igana rimwe ati ni ya mai ni uri akena Rero akurehe timu ya kanitha wa ID. Thank you. Igana rĩu rĩega nĩ kũnyotwo maĩ. Mũndũ gũkũhe igana na riũa rĩrĩ gatari mũndũ mũririkane. Thank you ndamarĩ Ngai kũrathima. Hana Ngai gwĩke maũndũ mega ũkanjĩra ngeithie wa mũcoki Ngai gwĩke maũndũ mega. Hena mũndũ ũradirikania Martin wa Janet ũhoro wa ũkomahutie. Skiza ndĩrenda ũmĩcokere wega tondũ ndĩrenda gwĩkĩra rũgambi rũu. Na he mũndũ ũngĩ wanjũria kana rwĩmbo rũu ona ruretwo oka o mahutie rwimbo rweru muno rwa Martin wa Janet. Ithaa rĩrĩ narĩo nĩ mwaki muno tondũ na Reverend Martin nake harĩrĩirie muno na kiugo mũhunjia witũ wa kerĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ wega gũkũririkania atĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ kana ithaa rĩrĩ rĩa mũico rĩa Lala Salama akorwo ndona rĩa 300 ithaa rĩa mbere na rĩa kerĩ ithaa rĩrĩ tageria mũnyaka ũyũ. Ithaa rĩrĩ nĩrĩo mũndũ ũngĩkorwo nĩ ũrakua ngoruga woi niĩ rĩ managuo ngũgerete ithaa rĩa mbere rĩa kerĩ ndageria rĩu mama ngũgeria rĩu igĩrĩra na ndũkaigĩrĩre rĩmwe kana merĩ ũgerie mũnyaka ũyũ na njĩra nene mũno nĩ tondũ ithaa rĩrĩ nĩrĩo rĩa mũico. Baby number ũgerie mũnyaka ũyũ. Baby number nĩ 50 70 90. Baby number nĩ 50 70 90. Ũgerie mũnyaka ũyũ nĩgetha ithaa rĩrĩ rĩkorwo rĩ moto rĩa kũrĩkĩra tabarĩra nĩgetha nawe wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire ũkĩrĩa 300
oho rigi kunengereria bonus ya shiringi 20,000 geria munyaka ucio. Asante sana ndo mekora Facebook Meme TV Kenya, ndiramura muri ingi muno Meme TV Kenya, kwina andu ingi muno twina magana maigana na guthie na iguru maratwirorera na ni marakena muno tabarira ino kuria gwaka waru kuria Facebook, kwina andu ingi muno Meme mitambo-ini ona kuria WhatsApp ona Apostle Mary mitambo-ini ngairo murathima inyuothe ona murugo two Ruse Wanjiro rajira YouTube tuko tune sana. Haya, thank you very much. Ona mundu gwitwo Maina Kwenjwo ngairo kurathima my brother gakinjira Maina Kwenjwo ndona na wothe wanjira ati andu aria makinyagia uhoro ngai aroko mahutie. Asante sana. Hena mundu rajira jitagwo wa restore kuma kuria Canopy na wakija tuko tuni sana na wakijira kanisa yetu wasalimie sana. Haya, thank you very much gayo kurathima. Hena mundu rajira Martin wanje jitagwo Faulina de murathima muno kuria Muranga na ni mukenu ni tondu wa guturera kanitha ucio wa Idi tuwendete muno kuria Thika ona kuria Mokongeni andu mati marakoma na gweterera timu ya keri na kigoco ikarayo hau maundu megukora mari mega. Ririkania ati ithaa riri nario nie Martin Wanja ndiraheana credit ya shiringi 1,000 shiringi 1,000 kuri mundu urekira rwimbo rwitagwo rimwe gwatukire ndithabari ngari igithuka kiraranja akinya riboti makinyiria ati ndaire ngikenia na kuguo waruvaga ni muratakwa ona ni bitu turi adini imwe turi ahonoki miromo yomenyo ni ithaga riega Ngai ndakuhoya mwathani ndukameke undu Ngai ndakuhoya ukiumahutie ihoru ni riega muno kahoera tho yaku no kahoera mundu aragia cia kuuru no kahoera mundu uri wonaga uyu mundu ndukumuhoera uru kumuhoera Ngai tu okiamuhutie no rahinya thimu yaku wega ukahinya wega ura mwerekera akwe ukuonereria ugekera rugambiru na niga gwikiria shiringi 1,000 thiini wa thimu-ini yaku. Tereke mwerekera kwa kuonereria tugicokereria tuigwa mundu ngata ya Ngai gwetwo Reverend Martin. Rimwe gwatukire ndithabari ngari igithuka ngiraranja akinya riboti makinyiria ati ndaire ngikenia warubaga ni murata wakwa ona ni witu turi adini imwe turi ahonoki miromo yomenyo ni ithaga riega Ngai ndakuhoya ukiomahutie. Nijitago Martin wa Janet ni nie nyinite rwimbo ruu ungienda ruingire thiini wa thimu-ini yaku ukuhihinya *837 *1403 hash ukuhihinya *837 *1403 hash. Wahihinya ndemwa icio rwimbo ruru rukigira thiini wa thimu-ini yaku arata aku magakuhurira makaigu ni murata wakwa ona ni witu turi adini imwe turi ahonoki ukuhihinya *837 hash 1403 hash. Wahihinya ukuona rwimbo ruru rukigira thiini wa thimu-ini yaku na warata aku makuhurira thimu makaigua ni murata wakwa ona ni witu turi adini imwe turi ahonoki. God bless you. Haya, urahinya *837 *1403 hash. Rugambiri rwikire thiini wa thimu-ini ukandikiria kwi namba ya 0723328846 na nikirete tikia girio kagwikiria thiini wa thimu-ini yaku. Karibu sana mtumishi wa Mungu Reverend Martin. Yes, Martin. Ni wakiona uria gugwakana mwaki guku gwakana muno ndukindeheirie andu megukiina kuina iyo ni timu yakwa na AIPC tutire itheru na wacoka wandehera chairman. Very true. Muthuri wa bata muno uria wandikite history ya AIPC. Muthuri urutite wira munene muno bururi wa Kenya. Ndakwira na ni wega gukunguyagia andu tacio ni uhoro wa ma ni tondu ni wega tugutura turirikanaga. Yes. Karibu sana my brother. Thank you muno. Nijui nawe ndungiaga kiugo 2 kana 3 ona kana 4 na Jesu no mwathani nigetha nayo timu iyo ingi githie na mbere. Very true. Na umageithie. Thank you muno. Martin na timu yaku. Yes. Na fraternity yothe ya mucii uyu wa ruriri Kameme yes. TV. And thank you ni tondu wa mweke uyu marito makwa njitagwo mutungatari Martin wa Nyambura. Andungataga thiini wa kanitha wa AIPCA
na currently ndiratungata kuria Thika Central Diocese muci wa Magogoni na makiria ni tondu wa timu ira tukire nayo guku nigetha tuhe andu uhoro wa Ngai uhoro uria urutaga andu kombo-ini na Martin ni ndoka nguite ciugo cia Ngai bearing in mind ni ati ni kuri mutungatiri wa aria mbere yakwa na aria ciugo cia goro muno o iria njitikitie nawe ugetekia ati Ngai witu ni ari kundu aratutwara ate kurora kuria tumite ndenda kwira mundu uria uratwirorera muthenya wa umuthi atiriri and listen to me very carefully ate Ngai witu ni ari kundu egututwara ate kurora ira ritu ni kuri mundu unjindoreire haha na ira riake tiri thaka kuna mtu ambaye ametuangalia no ira riake rihuirwo ni maithori ira riake rirari nginya kuigirirwo kigenyo ira riake ritirari rithaka ndirenda kwariria mundu ucio ndimwire ni kuri Ngai woyaga mundu ate kurora ira riake ciugo cia Ngai thiini wa ibuku ria atumwo kenda ndirenda turore mundu wetagwo Paulo na in this case turamurora hindi ria etagwo Saulo yari ndungata ya Ngai no nigetha atuo Paulo acenjerio ritwa atuo mundu ukuhuthika kana atuo mundu munene wa Ngai ari mundu utari na history njega na njira nguhi rugano rwake rwa ira rutiari na cama jamba ndiabatie kuhuthika eno hallelujah na nikio ndirenda kwira mundu uratwirorera muthenya wa umuthi resign kuma hari ira riaku angikorwo ni ukwenda Ngai witu akuhuthire muthenya wa umuthi resign hari ira riaku angikorwo ni urenda future kana kuri urathie gukorwo kuihuire gucangarara japeno ndiari njega riria yetagwo Saulo no mandiko ma Ngai moigaga atiriri thiini wa atumwo kenda nginya niyo yeitirie marwa maguthie kunyaririthia kanitha wa Ngai kuria Dameski tikone wanairwo nigwetie atirie nigetha thia kanyaririthie kanitha na honoki akiukano ndenda kwira mundu atiriri na njira nguhi Saulo history yake ndiatwaranaga na kuria Ngai aramutwara no tondu Ngai ni ari na mubango mwega iguru riake Ngai akiriganirwo ni history yake nigetha agiririe future yake tathikiriria haha we uratwirorera muthenya wa umuthi we uihuirwo ni kigiriko keira ni watigirwo ni muthuri watigirwo ciana nga 50 reke ngwire muthenya wa umuthi Ngai no age gugutwara handu angikorwo ni uguikara uholdite you are yesterday atia angikorwo ira riaku rio nario hakiri-ini angikorwo ira riaku rio meciria-ini maku mark you and mark me mundu wa Ngai ni ukoremwo ni guthie na mbere tathikiriria haha Martin twire baba kiria gitumaga andu aingi mafail na magwe thiini wa muturire ni tondu wa kunyita ira riao na moko meri ni kuri andu mabatie gukorwo me kundu kuraya muno exactly no ni tondu wa ira riao mundu tondu ari street ine mu maraya athie guthie na mbere gukagia na gakundi korimo gagokira na hau gakamuririkania haria oimire jambe kagua ikaremwo ni kugia mayu ma guthie na mbere I am here to tell somebody utangiricaini hari ira riaku mundu wa Ngai you never be able to conquer your future in the name of the Lord na kindu kimwe njui kigiragia andu mahote guthie na mbere ri ni maundu maya ngukwira Martin meri kana matatu narua muno nigetha nie ndekie ndikanaga twire baba point number 1 ngukwira atiriri andu ni maremirwo ni kwiohera oene ni maremirwo ni kwiohera nikio matahotaga guthie na mbere mundu gwitwo Saulo atanatuo Paulo riria menyire Ngai ni amwitana ni amugarura ritwa kugerera mundu wa Ngai wetagwo Anania akimenya no korwo ndathinjaga na konuha andu a Ngai this time around no nginya ndiohere hote gutungata Ngai ni ngwenda kwira mundu uratwirorera muthenya wa umuthi wiohere nigetha hote guthie na mbere Yesu waiyaga na micinda Yesu ni hari wari mumbaraya ni hari kiundu wekaga utakiohora na wiohere you will never be able kunyitokia kiu kimbere yaku na rikorwo mutwiroreri muthenya wa umuthi no wiohere thiini wa muturire waku forgive yourself wiohere uhote guthie na mbere point number 2 ni ati andu aingi maguaga ni tondu wa gutura thiini wa muturire wa guoya atia
tondu ni marigago atiriri ndathie kumera ri na ni ndahanaga uria Paulus ahanaga ri ni ndatumagwo nigetha ngeke undu uyu ri andu aitu mekuga atia bururi ukuga atia ona ni kuri andu aingi nginya hindi ya githurano maragoire ni tondu wa gutura na guoya mundu wa Ngai angikorwo ni ukwenda mwathani agie na undu ucio wa gukuhuthira angikorwo ni ukwenda maundu maku mathie na mbere no nginya ugie na undu ucio wa kweheria na kuriganirwo na kweheria guoya kaimana Ngai akuhe future yaku turaremagwo na guthie na mbere ni gukorwo turi na guoya mwathani tuhererie kio kia Ngai kiugaga guoya iherithia Ngai. Why are you living in fear? Ate gwaku ndukaingira na thayo ndukaruta wira waku na thayo ni tondu wa guoya ati ona kuri andu mathiaga gukoma mundu akaigua mabati mahutio agokira na ni gwake akite mashonate no atura na guoya firi magana milioni magana no ndangikoma wega ni tondu wa guoya Ngai. Njitikirie njire muturoreri muthenya wa umuthi ati ona ni kuri mundu uturaga akuhiririo ne ndagerio guoya ni ira riake o athie gukira akaiguerwo mundu wa Ngai ririkana kagucio handu haria kahutio ririkana handu haria ririkana handu haria kahuka Jabera bangagwo nigetha hane Paulo igacokio Sauro-ini no ni kwenda guthaitha Ngai wa iguru tondu mundu uria wothe uratwirorera tutikumutiga tiri-ini no Ngai ni akumutwara handu in the mighty name of the Lord. Ngai okirocenjeria andu miturire iguru rigie kweheria guoya Ngai akirogarurira andu miturire iguru rigie gutiga ira riao na nigetha mahote kunyita rucio. Point ya mwisho yakwa ni atiriri tiga gukua history yaku njuru hindi ira wi muturire-ini mwega. Come on. Ndugakue history yaku njuru Ngai agutwara handu hega ati utindage ukiraga andu ni mui ndari kina riganirwo ni maundu macio tondu Ngai witu ni aremagwo ni gututwara haraya when we carry our bad history with us. Rekia muturire ucio wari naguo moru hindi yo niwe waikaraga thaici wewe mundu ungi korwo Paulo ni acokirie na thutha tutingithomaga mabuku maria tuthomaga maingi muno thiini wa kirikaniro kiria kieru maria mandikitwo ni Paulo tondu twiragwo niwe wandikite mabuku maria maingi muno. Jabeno yandikire mabuku macio kugerera gukonka na kuhurana na guoya kugerera kumenya rucio rwake rwi moko-ini ma Ngai. Mundu wa Ngai ni urenda gutorania ni ubatairio ni Ngai nigetha gukinyukithie nduriganirwo ni ira riaku ndoherie o Sauro Paulo athamake na Ngai ature Ngai Ngai ature kumagio na gocithagio ni tondu waku. Are you listening to us? Ona ungikorwo wi diaspora ndoherie ira riaku mundu wa Ngai kiria wona ukaria na thayo toindo tu tukahuthika na njira iria njega eheria guoya mundu wa Jehova na Ngai ni ahariririe maundu manene thiini wa muturire waku. Do not live in a constant fear. Kanitha wa indiwe na ciugo cia batatia ati tweherie guoya guoya ni utumite maundu maitu mage kugacira. Exactly. Mundu athi guthi na mbere akaihurwo ni guoya momorete njamba na nikio muthuri to uyu ugwitwo Hezron uyu wandikite ibuku ndanagia na guoya ati kana miakera guikara na ndanarora history ya Idi tondu hau thutha tutiari athaka ndukuigua nginya he mundu wa guthigwo kuria Nyeri hau thutha tutiari aga matini ni Ngai utucenjetie ndarorire ukirora history ya Idi no ure muno gutugurira ibuku no he undu tugukwira thutha uyu tuceke wega. Hallelujah. Ngai atuigi utwere kwenda don't check our history ira ritu tigana nario riganirwo ira ria Idi tigana nario maguta maria mega makoragwo Idi uhaka uria mwega ukoragwo Idi mabishofu mega me Idi ithio na kanitha iri ona tungirwo tucoke mundu kwao ri ni tungicoka kai we Martin wabatitheirio ko yaragia cia toria kahihia muthuri akibisho wetagwo kahihia ni ucio ri waragia ciugo njega ũguo nĩ Ngai ciugo nini njega ndukimahe namba no mere wonekagira ha no kimanyite ogeni mweri 11 nigetha tuingirie bandi ĩyo ĩngĩ nigetha matugocithire kesho itigarite ndukirikia tucoka turikia haria mwisho ni tuhoe. Very true. Thank you muno Martin. Marĩtwa makwa rĩngĩ nĩ ndakwĩra njĩtagwo mũtungatĩri Martin wa Nyambura. Ũngĩenda kũnyita nĩ twĩkaga counseling
no ngenda maundu manene na tuhoe hamwe nawe. Namba yakwa ya thimu ikoragwo 0715 063 632 0715 063 632 na no wende gutukinyira na njira njega muno. Taru tha ici kuringana na chairman uguo uma haha no uguo mutariria twina kirugurio kinene muno Martin ge ifuku na history ya AIPCA tondu wira Ngai uria aruteire thiini wa kanitha witu wa 80 tutinge okomereria na kiugo mweri 11 ne gwenda kwarika andu othe aria me diaspora ona aria me Kenya yothe diocese ciothe cia AIPCA reke tugacemania kanitha witu wa AIPCA Thika Cathedral na nigetha tugie na undu ucio wa kuruguria ifuku riu nigetha rithomagwo ni ciana citu ona ithuĩ tũkarĩthomaga tũkamenyaga ũrĩa kwahanaga ira rĩu rĩarĩ na kũthutha nigetha tũhote gũthondeka rũciũ rwitũ twĩna njamba cia Ngai ingĩhota gũthondeka maũndũ magĩrĩre. Once again Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. We ũroria namba yakwa ndauga nĩ 0715 063 632. Ngai akũrathime na gwĩke wega na no ngejetekeria Martin no ngĩkegeithie mũndũ ũmwe kana erĩ geithie rĩ tondũ ona wanya no ũguo nani ndĩkĩrĩ o mũthuri geithie rĩ ndĩ mũthuri wa mũtumia ũgwĩtwo Roslyn wa irimũ wakwa nĩ ũroneka ũtheru ũrĩa wĩna guo rĩ nĩ Ngai umire handũ hena mũndũ na nyumire handũ hetagwo Thika nyumire moko-inĩ make andĩkĩrĩria njũke gũkũ gwa Kameme TV atetagwo etagwo Roslyn wa irimũ wa Martin na tuikaraga kuria Thika na brother yakwa mari kuria Kabati kuria Mithi yani tagweta ga Mithi tagweta ga Mithi hau Mithi na ndukarore ira ritu twi nawe tutige kwaria cia mutu brother yakwa etagwo David Kamau aikaraga kuria Mithi na mutumia make matwiroreire muno itura riu ritu nawe twiroreirwo muno waigwa Mithi andu aya he kaundu matoi gaitu nawe no tumete waigwa Martin matikaroreira ritu we Ngai nĩ harĩ handũ tũtwarĩte waigwe andu Mithi Kabati yes nĩ mwaigwa mwena njamba ahunjia indi mugwe mwena njamba very true mururaria ciugo cia hinya ni uhoro wa ma thank you muno Reverend Martin na no ngwenda kugeithia muthikabu witu munene uria gwitwo Bishop Julius Njoroge Mangitau o hamwe na bishop wakwa my father Bishop Charles Maina kuma kuria Thika Diocese kana Thika Central Diocese ona pastor uria tutungataga hamwe nake ugwitwo Pastor Wahome na pastors othe Pastor Njoroge Pastor Nicholas na ndungataire ingi ma deacons ndimere Ngai witu ni amwendete tungatai Ngai mwehereti ira ryanyu Ngai angiro muhuthira na njira nene ona mwandiki wa ibuku ri ndeheri ira riake Ngai amuhuthire wega na kumuhuthira kabisa oragithaka God bless thank you wow hey umuthe ugu ni gwakanire mwaki thank you ni gwa Kameme TV muthingi wa ruriri ndikwenda na nikwaria muno tondu ndira timu ĩyo ĩngĩ ĩigire tunegererie rwĩmbo ikihande haria ina 50 tuikirie ndungata ici cihoe turikie tumagare tonane muthenya wa Sunday na Friday ukite tonane oro haha na ndakuririkania ati ndagika icio tigarite ndiratara ndagika 40 igana nigetha cie hande thaa 7 nigukorwo ngiheana ngiri 300 nigukorwo ngiheana ngiri 300 na ngorwo nginengereria andu 20 o mundu ngiri 20 ndakorwo ngikumenyithia baby number ni huthu muno iria ukundumira ciringi 99 baby number ni 507090 baby number ni 507090 baby number ni 507090 na korona utume maita maingĩ nigetha ndagika icio nini tigarite computer ĩgĩũtha haria mama thaa ici nĩ hĩndĩ ya kũrĩkĩrĩria na reke ngwĩre Ngai witũ nĩokaga gekondo munene ngakũhũrĩra thimũ we wikarĩte hau mũciĩ we wĩ hau wĩna thimũ yaku na 99 ngakũhũrĩra thimũ ugakuria kana wamukira ngiri 300 baby number ni 507090 account ni K thank you we uratuma thank you we gwika uguo thank you ndo ndagika icio tigarite nigetha cie hande haria thaa 7 gakwira ritwa riakwa njitagwo Martin wa Janet tabarira ino itagwo Kigosho live na guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruri tabarira ino yambagia thaa 4 nginya cike handa thaa 7 na maundu makoragwo mahana uguo ngurehagira atungatiri gakurehera aini gakurehera ageni ukaigwa wi murathime tondu ngwiraga haha ona ni mukurino ratwarithia tabarira ino haha ti ha kurino haha ti ha idi haha ti ha PCA haha ti ha gathoreki haha ni ha andu othe maragia uhoro wa Ngai na nikirona umuthi kanitha uria wi guku muthenya wa umuthi muthenya wa Friday ni wakiroreire twari kuria Karatina uguo ni umenye ati haha ni kigongona kinene
Ngoririkania oro ringi ona ni Martin wa Janet ndina rwimbo rweru muno ruretwo uka umahutie. Uka uhutie mwathani, uhutie andu nigetha mahone ngoro ciao aria marwarite ironda, aria ruo runene muno, aria maroria gwikatia ni tondu wa miario yahitukire, aria moragirwo ngoro, aria micii yao yathukire, aria marereirwo ni thu ciao, aria mendaga kuninwo. Tukiara mwathani tutikuhura andu acio mwathani, na tutikuga mwathani maninwo makue. Tutikumahoera uru to turi andu a Ngai, no tukuhoya Ngai uri wa iguru muno to no hutanagia. Okay, amahutie. Na rĩu rwĩmbo no wĩkĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩgetha arata aku makuhũrĩra magakĩigua rũkĩina matũ-inĩ mao, na no kũhihinya thimũ yaku *837*140#. Njokere *837*140#. Na weka ũguo rũgambi rũingĩra ũndũmĩre message yo gwĩkĩrĩ kredit ya ciringi 1000 kwĩ namba ya 0723-328-846 0723-328-846. Mwerekera wakwa kuonererie tugicokereria riu ni timu ire yuma haha tu continue na kigoco turiki haria mwisho-ini na mahoya. Thank you ni rwa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Mwerekera wakwa ndumonererie tuke. Rimwe gwatukire ndithama ngari igithuka ngiraranja akinya riboti makinyire atendaire ngikenia warubaga ni murata wakwa ona ni witu turi andini imwe turi ahonoki miromo yo menyo ni ithaga riega Ngai ndakuhoya ukio mahutie. Nijitago Martin wa Janet nini nyinite rwimbo ruu. Ungienda ruingire thiini wa thimu-ini yaku ukuhihinya *837*140#. Ukuhihinya *837*140#. Wahihinya ndemwa icio rwimbo ruru rukigira thiini wa thimu-ini yaku arata aku magakuhurira makaigua. Ni murata wakwa ona ni witu turi andini imwe turi ahonoki. Ukuhihinya *837#140#. Wahihinya ukuona rwimbo ruru rukigira thiini wa thimu-ini yaku na arata aku makuhurira thimu makaigua. Ni murata wakwa ona ni witu turi andini imwe turi ahonoki. God bless you. Yeah.
tora Vida la dormida Orilla Samaria Cuena La caeta morida Dale con la comida Yo casa para Nadia, con
Mucoke munjire guku kanitha ni tukauma. Kaba tuture na nguanju. Turuaga. Twaigire thi. Tutikoima. Ngai amurathime ni kuina wega. Ani mwakenia andu aingi muno kuria nja. Message ni nyingi ni marathimwo nyimbo ria moine ni nyimbo cia hinya, nyimbo cia kirathimo. Ngai ro murathima na mwike maundu mego na ma kirathimo. Mwari wa ithe itu rio twambiriirie ta munengere microphone yo. Cameraman kamuiria twethanite na muhotani. Madam ucio ni atugeithie on behalf ya ladies. Haria microphone-ini. Ni wenderari uhoro wake waku. Tugeithie haria. Muriega. Yes. Ndi mukenu muno na mbere ngacokeria Ngai ngatho. Ni ndu wa gutuhe ihinda riri tugakorwo Kameme TV. Reke kamera ithondekwo wega. Ati witagwo u? Ha maritwa njitagwo Ani wa Mbui kana Antoyo. Ni ngenete muno ni Ngai. Ni ndu wa gutuhe ihinda riri tugakorwo twi live Kameme TV. Tukigoca Ngai hamwe na Martin wa Janet. Wa mbere ni ngucokeria Martin wa Janet ngatho ni ndu wa gutwitikiria tumite muico wa thi tugoka nginya haha. Uguo undu wa mbere Martin ona niwe kioneria kia bottom up tondu aturutite bottom to up, so ni ngucokeria Ngai ngatho muno ni undu wake. Wa keri ni ngugeithania ngeithie mweshimiwa wakwa Madam Honorable Alice Ng'ang'a urio hari uri ni ndamenya ni uratu watch. Ni ndiragucokeria ngatho muno tondu ni utu supportire tugiuka na nginya ni utwirire ona twakinya turathime andu na turathime Ngai. Uguo ni ngatho cia manya Madam Alice Ng'ang'a na timu yaku yothe nginya Madam Su ngeithikai muno muri haria muri na mweshimiwa ni ndagwitira igongona ria Tito wa Beth ria rigakorwo Murang'a ni tugathie. Uguo Ngai wa moya murathime na mwende. Thank you very much. On behalf ya
Men. Second, brother. Second. Yes. Thank you muno Martin wa Janet. Second. No ikuhuthira second. Ugaritwa na kuga ni maundu meri. Okay, thank you. Ni njitagwo Bita wa Kigoco kana Bita Njoroge wa Kaki. Ani na Jesu twitugu. Gacokia ngatho muno makiria kuri atungateri yakwa, chairman wakwa, aria mabangite ithenya riri hota guka thiini wa Kameme TV. Nituke niguo tugoce Ngai ngamwena ni ngatho muno. Na thank you muno ni undu wa kanya kau. Na Martin wa Janet. Gacokeria ngatho nyingi muno ni undu wa gututwikiria. Twita AIPC Magogoni Church. Tuke thiini wa Kameme TV niguo tugoce Ngai na tumuthathaiye. Thank you. Kenya kurathi. He mutumia wa thukutha muno hana na we uruko muginya my director akena muno ni mutumia uyu thi haria tugeithie tu. Tondu kuinaga na maiki no uri ukuina ma. Uma na Ngai muingi muno. Uga witagwo u. Njitagwo Salome Mwangi. Ndakena muno ni guka gwa Kameme. Ni ngoro de sabiki wanyu muno. Ndikomaga ndimwiragira nginya mukarikia. No nyende unginjitikie no nyende kugeithia my husband muthuri wakwa na ciana ciakwa. Na mami witu ekuria Murang'a Kaguthi ndimwire ni ngenete muno niwe na Ngai akurathime mam na kuongerera miaka mingi. Thank you. Na noero ni my director na wathungutha biu. Thank you. Na winagia uguo. Ona ndina nyimbo ciakwa ithathatu no ndicirekondete. Ondu rekondete. Wa record urehe guku. Amen. Cihuragwo TV-ini. Amen. Ngai akurathime. Thank you. Thank you on behalf of andu acio othe reke tuiganane ni acio. Hena chairman wi haria ngwenda geithanie umwe kana eri twarikia kuya muhotani. Huragamo hold on ni ngukuingiria. Asante sana. Wow, gwa Kameme TV muthingi wa ruriri ndĩrenda gwethana na muhotani wa ciringi 300 ndĩrenda gwethana na muhotani wa ciringi 300 wa muico wa ithaa rĩrĩ gwi paybill number ya 507090 account ni K ndĩrenda muhotani ucio nigetha ndĩrenda muhotani ucio rĩu no asante sana thank you ndĩrenda gwethana na muhotani aretwo Benson Waweru no ndenda gwethana nake Benson Waweru aikwera inine no wega aikwera inine ni okay. Benson Waweru no ndenda nake my director jikiria na haha uguo nigetha confirm 300 kana arena Hello Benson. Hi. Hello Benson. Niko salama. Benson. Yes me. We mwega. Muno makiria. Chitago Martin wa Janet ye. Hello. Oye, Benson witu. Oye. We mwega. We mwena uliko? Ndo mwenda wa Naivasha. We mwena wa Mabatha. Naivasha. Yes. Thank you. No wona mbeca 300 nicio ndiragwitirania Martin wa Janet. Atiriri. Ndamba kuona 150. No wona 150. 150 cigine iroka tondu we niwe muhotani witu wa muico wa ithaa riri ria thaa 7 kigoco gia Kameme TV na ni Martin wa Janet. Ngai arokurathima na mbeca icio kunengera na ngoro theru. Thank you muno. Asante sana my brother. Wow, thank you shunwe muhotani to wa muico. Thank you inyu mwakorwo mitambo-ini kuria Facebook ukinyanĩria-inĩ kwina andu aingi muno thaa ici me mitambo-ini makiria magana mana kwambata guthi iguru mario hamwe na ithui ni kuga ona twina makiria ma andu milioni na milioni aria maratwirorera thaa ici matigi marakoma. Ngai witu aromurathima na muongerere kiria giothe mundu eriragiria. Helen Wambui, thank you very much. Esther Clinton Ngai okira maundu mega. Ani Ndungu Ngai rokurathima. Ndathoma kuria Facebook ni nyingi biu ona hene mundu ngitako Grace Ngai gwike maundu mega. Ciathi cia hangi na igwa nda guthoma ciganona. Hena mundu ngitako Wairimu okay. Ciambia guka gukuta mahuti nginya ici ingi cia mwena uria ungi. Asante sana. Thank you. Ngai romurathima. Thank you na ngeithie. Nyina wa my producer kana wa my director kuria gwitagwo ku Gatuya akorwo kuria Gatuya nake director wakwa etagwo Mr. Karanja. Ndageithie mamu wa Karanja na baba wa Karanja
Nĩnjũĩ nĩ mũtwĩroreire wega mũno mũno mwĩkoraga tuya Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩguo tũciarĩra njamba ĩno ĩtũtwarithagia wega gũkũ ĩtũteng'eragia ĩtũkũmaga ĩtũheaga maũndũ wega na mũtaratara. Asante sana. Nĩkĩ Daudi nake Daudi haha rĩrĩa arĩgeithia nyina na rĩu mamu wao nĩ ũrĩ mamu wanyu njĩre mũgeithie Daudi tondũ Daudi nĩ wa Daudi nĩ atumia aingĩ. Na tutiwe Daudi mũrĩ njĩra mamu wa Daudi nĩ ũrĩkũ? Asante sana. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Haya, ndenda kũgeithia ndenda mũthuri haha geithanie atwĩre tagwo atĩa na mũtige gũkĩrũgama mũrũgame handũ hega mũroneka cameraman ũrenda marũgame ha hau ĩni. Asante ĩni geithania harĩa ũtwĩre rĩtwa. Okay, niĩ njĩtagwo Joseph Njoroge Gathethe. Wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mang'u. No rĩu kĩhinda-inĩ gĩkĩ ndĩ kũndũ gwĩtwo Magũgũni. Na nĩ niĩ mũnini wa chairman kanitha-inĩ ũcio wa ngenia mũno tondũ kũrĩa nyonaga makĩina no ndie ndakorwo ngoro hĩtũkĩtie nĩ njamba ũguo. No na mekũina biũ. Megũthũngũtha nginya nĩ ũndũ maiguire maroka TV-inĩ. O ũguo chairman mũnene uga nĩ tũgũthiĩ kũnene ndona nĩ tũgũthiĩ haraihu. Na njokie ngatho nĩ ũndũ waku. Thank you. Wa Janet. Asante. Nĩ ũndũ wa gũtwarĩka kũndũ gũkũ. Asante. Nĩtwakena nĩ ũndũ wa gũka gwa Kameme. Na ndigĩkĩriganĩrwo nĩ kũgeithia mũndũ wakwa kũrĩa Magũgũni. Etagwo Alice Muthoni wa Njoroge. Na memba othe ha kanitha wa kũu gwitũ guothe arĩ othe metanagio na IPCA. Thank you. Twakenaga kũrathime. Haya mũthuri ũngĩ mũgũkĩte nake hau kanitha wa Idi nĩ mwabata athuri megũkĩte othe. Haya tũgeithio na baba. Thank you Martin wa Janet. Thank you. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ. Asante. Niĩ thomaga kanitha wa PCA kũrĩa Ngũriba. No chairman na yothe twĩnao nĩ arata akwa. Twĩ gũkũ tondũ nĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa committee ĩrĩa ĩraharĩrĩria ũhoro wa launching ya ibuku rĩrĩ. Nĩ ngwenda kwa ihinda rĩrĩ ngeithia andũ othe a kanitha wa PCA Ngũriba na ngeithia andũ othe a Ngũriba. Ona ciana ciakwa nĩ njũĩ itirĩ toro nĩ tondũ nĩ njũĩ me gũkũ. Ndĩmere Kameme nĩko gatigagia. Koguo andũ othe maikarage ho. Tutiuni Kameme. Asante. Ngai wa mũrathime andũ a Ngũriba na Magũgũni na ndingĩriganĩrwo nĩ ero wakwa wĩtagwo John Thuo wakwa wa Matangi. Na coordinator wĩtagwo Karo na arĩa othe tũkoragwo nao kwa Matangi. Asante. Wote na wasalimia. Wow, thank you. Ngwenda Deacon atũrĩkĩrie na ihoya. Nĩwe ũgũtwambĩrĩirie na nowe ũkũrĩkia nĩ ũndũ wa ũguo nĩguo kũrĩ tondũ nowe ũkwambĩtie rĩu rĩkĩrĩria na ũcoke ũgĩtũririkanie namba ya thimũ tondũ nagĩtũhe namba. Thank you mũtumishi. Rekei twĩtĩkie na tũhoe. Jehova o ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo nĩ twagũcokeria ngatho. Ũndũ wothe ũrĩ kĩambĩrĩria Mwathani nĩ ũrĩ kĩrĩkĩrĩro. Na tondũ Mwathani Ngai witũ nĩ ũtũhotithĩtie na ũkatũhe kamweke tũke twambararie na tũgoce rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ watuĩka mwĩhokeku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Maũndũ marĩa Mwathani wĩkagĩra arĩa othe makũgocaga Ngai nĩ monekanaga ithe wa matu-inĩ ũtheri-inĩ. Ndahoya ũrathime fraternity ya Kameme TV ũromeka maũndũ mega na maũtugi nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ona kanitha witũ wa AIPC handũ hothe warũma twahoya Ngai witũ tũrathime no twĩke maũndũ mothe mega. Nĩ tũkũririkana ithe wa matu-inĩ igongona rĩrĩa twĩna rĩo mũthenya wa Juma Ngai witũ rĩa kũrugũria ibuku rĩrĩa ithe wa matu-inĩ rĩgũtũmenyithia na rĩkũhe njiarwa na njiaro ũhoro wa kĩũngano gĩkĩ Mwathani. Tũrathime ithe wa matu-inĩ nĩ twagũthaitha na ũreke wega waku ũtũigane. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twaningĩ twacokia ngatho. Amen. Nĩ thengio mũno Martin. Na niĩ nĩ nguga na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ kanitha witũ wa AIPC andũ rĩrĩa tũgathiĩ gũtuĩrwo gĩtĩ gĩa cira nyonaga kanitha wa Idi nĩ ũkaheo nyĩmbo ithatũ nĩgetha mũndũ agĩtuĩrwo ambe akorwo agocete tondũ nĩ twendete kũgoca. Na nĩ ngwĩtĩkia atĩ ona arĩa angĩ me mũciĩ nĩ mekũgocaga hamwe na ithuĩ na nĩ tũkũrathimwo. Njĩtagwo Deacon Dan o ta ũrĩa ngũmwĩrĩte na ũngĩenda kũnginyĩra na namba ya thimũ nĩ 0729782588. Nĩ ngũcokera rĩngĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0729782588. Na Ngai witũ akũrathime mwĩroreri na agũtũrie na arathime kanitha na arathime Kameme TV tondũ nĩ atekendete na nĩ atwendete. Ngai amũrathime. Shalom. Thank you. Gacokia ngatho nĩ arĩa makorwo hamwe na ithuĩ on behalf ya my producer Jose, my director Karanja, cameraman mũndũ wĩtwo Daudi haha, mwanake mũkuhĩ Maureen, ũgeithirie my sisters, ũgeithirie Maureen hau, ũgeithirie Kariuki. Acio othe nĩ timu ĩrĩa tuma nayo na ndero heno ũngĩ ndiramũigua
na hena Kihungi. Thank you Mr. Kihungi. Inyuothe mwote matabarĩre no igacĩra ũguo brother and sisters. God bless you, God bless you. Kai tũrane on behalf ya timu yakwa yothe, tokoretwo nĩ Mwangi, tokoretwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sam Key, ona Sami Kanono Wandarama. Thank you. Ona bro wa base kaira kũrathima na wĩra waku mwega. Tito wa Bethi tũraririkana mweri 20 nĩ cigana 25 mweri 25. Thank you. Ona mũndũ ũgwĩtwo Apostle Job kaira amũrathima na mweka mũndũ wega wa mothe witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatana mũtheru ikaina inyuĩ. Tũkũrĩkĩra rwĩmbo rũrũ rwaiga ũka ũmahutie. Thank you my producer nĩ tondũ wa gwĩkĩra rwĩmbo rũrũ. Rwĩmbo rũrĩa ũka ũmahutie na wathi kũrĩa YouTube nĩ ũkũrona na wĩkĩre skiza ya rwĩmbo rũu. Ngai twamũrathime. Shalom, shalom, shalom. Kaheri ya kuonana. Tuonane Sunday kwambĩrĩria thaa 7 kinya thaa 9. Shalom. Tukire